Kũra no igua ndĩ mũhonoku. Koguo niĩ ndarutĩtwo moko-inĩ ma pastor, pastor ũcio wa kũu nĩwe wanjetheire wĩra gũkũ. Ũguo no nginya angĩahũrĩirwo thimũ erwo atĩrĩrĩ, mbũri ya kanitha yaku rĩ, ndĩkiunĩirwo? Na we weyoyaga wĩ mũhonoku? Hey, kaĩ mũndũ akĩhonokaga kũ? Ke kũndũ gũtahonokaga. Ona ũkĩho ona ũngĩka atĩa no nginya kũrĩtia. No nginya kũrĩtia. No nginya kũrĩtia. Wega. Ehe. Nĩ ndĩrahũrire ng'ania na mararĩ mahĩtia. Ĩĩ. Na rĩu rĩ niĩ nĩ ndahera na rĩu ũcio ona nĩ aragĩthire na ona ũguo. Ũguo nĩwe ũreyuga we ona ndũrĩ handũ ũriuga ũrekirwo. Nĩwe ũrethitanga. Mũciĩ nĩ twagĩcoka. O kũu gacagaca-inĩ rĩ, ahiki nĩ wa nĩ mũthaka reke njuge mũndũ ũcio nĩ Nĩ handsome. Hakũmbwo rĩ, Ngai ndarĩ mũnogu. Ehe, nĩ kĩmũndũ Nĩ kĩega. karoko kega. Nĩ gĩtume. Ndume, ndume, ndume. Maũndũ moke mothe nĩ haha. Eh. Ĩ nginya kwĩyoya nĩ areyoya wega. Tige tondũ hau nĩho hega. Rĩu kũu kũngĩtigana nakuo hau nĩho biũ. Arenjera biũ. Wega. Na nginya iria mugaga anga ndũyũ ũgacigua. Ĩtagwo orgasm. One nyamũ ĩyo. Ti nyamũ ĩyo. Ndakũgeithia mwĩrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ na mbere ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Tũkũhoyagĩra ũthereme ũkinyanĩre na ũkinyanĩrie cioneki ciaku nĩgetha ũtuĩke kĩrĩa Ngai witũ endaga nĩgetha maũndũ maku mothe matuĩke ma kũgacĩra. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Golden Palm nĩ ngwĩraga nĩ mũkawa mwega mũno na ngwĩraga mũthenya ũmwe ũrĩũka gũkũ Keno ũcere Golden Palm wone maũndũ marĩa tũkwĩraga. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara, gũkũĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra andũ maũndũ maritũ makoragwo makĩgerera. Ona rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra ndeto cia andũ ũrĩa maritũhĩirwo nĩ ũtũũro. Macio mothe nĩmo matũmaga twĩtwo The Mũrĩo Family tondũ kwĩna andũ angĩ mokaga gũkũ nĩ tondũ mekwenda kũ reduce stress. Macio mothe nĩ maitũ na macio mothe nĩ matũmaga tũtuĩke The Mũrĩo Family. Tũthikagĩrĩria andũ othe na kĩhoto tũtekũmajaji na ngwĩra ũngĩkona mũndũ ũrarumana gũkũ ũmenye ũcio ti witũ nĩ kũhĩtũka arahĩtũka. Ithuĩ twĩ The Mũrĩo Family. Nawe nĩ wega mũno ihinda ta rĩrĩ wĩtĩkĩre ndiũĩ kana hihi arata aku nĩ moĩ kũrĩ The Mũrĩo Family. Nĩ ũrĩ wa introduce mũndũ ũngĩ kũrĩ The Mũrĩo Family. Nĩ ũrĩ wamwĩra oke one maũndũ marĩa mothe twĩkaga. Just be good to us, be kind to us. Nĩkĩ family ĩno ĩthereme na maũndũ mothe no megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ wega ngũrikane atĩ Promito Limited marĩ o kuo. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. No wega ngũmenyithia atĩ Terrain Africa Properties Limited marĩ o kuo na no mararuta wĩra wao wega. Reke ũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwana hamwe na ithuĩ. Karibu sana. Thank you so much, asante sana. Twenda kũmenyithia twĩna mũgeni ũkĩte gũkũ na nĩ okĩte nĩgetha atũhe rũgano rwake, na nĩ njũĩ nĩ egũgĩtũhe rũgano rwake. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Wĩ mwega? Ĩĩ, ndĩ mwega. Marĩtwa maku full marĩa me thĩinĩ wa kĩbandĩ nĩ marĩkũ? Okay, niĩ njĩtagwo Elizabeth Wangarĩ wa Njeri. Elizabeth Wangarĩ wa Njeri. Ĩĩ. Ehe. Elizabeth Wangarĩ wa Njeri aciarĩirwo Nyĩrĩ, Nyeri County, kũrĩa mwena wa Kieni West, gwĩtagwo Endarasha Watuka. Endarasha nĩ ũkĩambata na kũrĩa umĩte Nyĩrĩ wambate rũgongo ũrorete ũrorete nĩ Nanyuki kana nĩ ũrorete Nyahururu? Ona ndũgũthiĩ na Nyahururu. Wakinya Mũiga ũkũingĩrĩra kabara ke hau mbere, rĩu wĩingĩre na thĩinĩ ũguo. Watuka. Ĩĩ, He hĩndĩ ndathiĩte kũu ũguo Watuka, matukũ oro mathiangu ũguo. I think ndathiĩte kwa mũndũ wĩtagwo Gĩkanda Understanding wa Gũkena FM, ndathiĩte kũu mũthenya ũmwe. Rĩu rĩ, kũu nĩkuo gũciarĩrwo na nĩkuo kũrererwo? Okay, niĩ ndaciarĩirwo gĩcagi gĩtagwo Watuka Village, ngĩciarwo nĩ mũtumia wĩtagwo Grace Njeri, tũrĩ atatũ, niĩ ndĩ mũirĩtu wika, he brother yakwa mũkũrũ na niĩ gatagatĩ na brother ũngĩ mũnini. Nĩ ũgũthoma? Ngĩthomera o kũu Watuka Nursery School, ngĩthiĩ Watuka Primary, ngĩkinya class 8, no rĩu ngĩthoma andũ arĩa manjũĩ manjĩtaga Wangarĩ wa Mathenge, tondũ he kĩndũ special kĩarĩ harĩ Mathenge, nĩ athuaga, nĩ arĩ cuma kũgũrũ. Mathenge nũ? Mathenge nĩ brother yakwa ũrĩa mũkũrũ. Rĩu wetagwo Wangarĩ wa Mathenge. Wangarĩ wa Ũrĩa ũthuaga. Ũrĩa ũthuaga rĩu. Okay, andũ nĩ moĩ ĩtagwo personification ya kũringithania na maũndũ moru. Moru. Rĩu ngĩgĩkũra, ngĩthoma, ngĩkinya class 8. Unfortunately twarĩkirie mwaka ũmwe na brother yakwa, gũgĩtuĩka we tondũ nĩ aragĩthua rĩ, no agĩthiĩ secondary, niĩ ndirathua, njetherwo ũndũ ũngĩ. Nĩho ndatwarirwo Watuka Polytechnic ngĩthomera gũtuma nguo. That was 20, 2005 na 2006. Ngĩgĩthoma kothi ya gũtuma nguo. Watuma kothi ya gũtuma nguo gũcoka ũrore nakũ? Rĩu ndarĩkia gũtuma nguo 2006, twekire kĩgeranio mweri wa 11, ngĩetherwo wĩra. Mawĩra marĩa methagwo na marĩa methagwo thaa ici ma raithi ma mũndũ ũtagĩthiĩte secondary nĩ wĩra wa nyũmba. Ngĩetherwo wĩra gũkũ Rũngai. Rĩu nĩrĩo ndakĩhotire kuma gĩcagi ngĩũka. Ũgĩũka Rũngai. Woka Rũngai nĩ ũkwambĩrĩria wĩra wa nyũmba. Ĩĩ, ngĩruta wĩra wa nyũmba, no ndiarutire mũno, ndarutire mĩeri 4. Ũkiuma kũu? Ngiuma kũu. Ũkuma nĩkĩ? Kwarĩ kwega, no rĩu rĩ, niĩ ndathiĩ wĩra kũu rĩ, ndarĩ o kairĩtu kega ka Ngai, kahonoku, gatarĩ maũndũ maingĩ. Gatoĩ gwĩtukania. Gatiatukanĩtie ko. No rĩu gathiĩ kũragĩcemania na andũ ogĩ. Andũ marakĩmenya. Ciĩtagwo imenyi na njũhĩga. Ĩĩ, andũ marakĩmenya nĩ nakũ. Rĩu nĩ hĩndĩ twambĩrĩria tabarĩra. Ehe. Ehe. Rĩu kũrĩa nĩ ũrakĩmenya rĩu. Nĩ arata kana nĩ ũgũtũngana, nĩ arata ũgũtũngana nao? Okay, nĩ mũndũ wa ĩhĩ, ti arata, tondũ nĩ wakĩona wĩ kũndũ kwene mũciĩ nyũmba. Ndũgũgĩceranga. Ndũgũgĩthiĩ mũno, ningĩ nona ũrĩa o kairĩtu kanini rĩu ona ũragĩthiĩ kũ. Koguo ũrĩa mũratũngana nake arĩ o thĩinĩ wa nyũmba ĩyo? Onake rĩu andĩkĩtwo gũkũ ĩ, no nĩ arĩa rĩu makoragwo ahetwo squatters kũu. Kwarĩ na nginya mbathi cia cukuru, rĩu athiaga na mbathi ĩmwe ya mũciĩ ũcio ya cukuru, akaheo nyũmba kũu. Agĩkĩona kairĩtu. Rĩu rĩ, kairĩtu gaka rĩ, ndigwĩciria no gũgĩkenda akendire, no nĩ akonire ĩ. Ĩĩ. Rĩu mũgũcoka mũrore nakũ na mũndũ na mbathi ciake na kũrĩa? Rĩu rĩ, nĩ tũgũkĩigua ta tũgũkĩendana. Tondũ naguo ndeto ĩno nĩ ũkĩũĩ nĩ kũmbwo yombirwo, ti ithuĩ twakorire ũguo. Nĩ mwakorire maũndũ oro ũguo. Maũndũ maikaire o ũguo, tũgĩgĩthiĩ ũguo. Aca, you know ndũgũtũteng'eria. Tia gũtũteng'eria tũhe ũhoro. Rĩu rĩ, nĩ mũkwendana nake? Mũndũ ũyũ nĩ twendana. Na akĩrĩ oro kũu mũciĩ? Akĩrĩ oro gũkũ, koguo rĩ, nĩ ndĩramuona o ndĩire. Na rĩu nĩ wakĩona mũndũ ũrakĩona ndakĩhana mũndũ ũrĩ na kũrĩa. Nĩ he andũ mũgũtũngana mũrĩ inyuerĩ mũrĩ aiki? Ĩ wega. Hau rĩ, hau hatirĩ shortcut. Nĩ mũkũhiũkania? Wega. Rĩu mũrĩ o kũu? Kĩrĩu, rĩu tũrĩ gũkũ. Atĩ kĩrĩu? Ĩĩ, kĩrĩu. Gwĩtagwo kwĩyoya. Kwĩyoya. Rĩu nĩ mũkwĩyoya? Rĩu nĩ tũkwĩyoya. Mũreyoera kũ? Okay, rĩu no igue na kanyũmba gake handũ na hau kĩanda. Na we wĩ kũrĩa nyũmba ĩno ĩngĩ ũkĩruta wĩra. Ndĩ nyũmba ĩno. No rĩu nyũmba ĩno rĩ, kanyũmba airĩtu a wĩra tondũ gwakoragwo airĩtu erĩ atatũ. Twarĩ na kanyũmba nja. Nja wa main house he kanyũmba no karĩ o nyũmba-inĩ ĩyo gagakorwo ge ka. Na kena mũrango wako nja. Kena mũrango nja. Na rĩu hau ũguo rĩ, harĩ karumu kangĩ karĩ na hau thutha konagĩrwo mũbira. Rĩu nĩwona nĩmokaga kuona mũbira kũndũ kũu. O haha gacagaca-inĩ ĩno toho tũgũkĩendana. Mwendana rĩ, mũkwĩyoera kũ? Ah, reke njuge o kanyũmba gaka ka mũbira rĩ, nĩ tũgũthiĩ kuona mũbira. Mũrĩ nake inyuerĩ? Tũrĩ ithuĩ aya. No rĩu haha rĩ, nĩ ũrakĩmenya hena hidden na agenda, he kaũndũ mũrakĩaria. No inyuĩ na nĩ inyuĩ erĩ mũĩ. Na nĩ inyuĩ erĩ mũramenya. Rĩu nĩ tũgũgĩthiĩ tũkĩyoere kũu. Kwa mũbira? Ĩĩ kanyũmba rĩu gakĩrĩ na itĩ we nĩ ũrakĩmenya rĩu. Na nĩ ũgũkena? Wega, ũgũkĩaga gũgĩkena nĩkĩ? Gũkena no nginya. Airĩtu aya angĩ nĩ maramenya, nĩ marahota kũ detect mwĩna kĩwendo kĩho? Rĩu rĩ, hatiarĩ kũhitha tondũ rĩrĩ, airĩtu aya matirĩ ũndũ marĩ na kanda ĩno. Tondũ nao airĩtu aya rĩ, reke njuge no ta kĩũndũ kĩho we, gũtirĩ ũtena wake nyũmba ĩno. Nyũmba ĩno Rĩu nũ? wa mbere wathiĩ kũrĩa rĩ, ũthiaga kũu ũkamba ũgathiĩ ũkorio atĩrĩ, nĩ ũgũthimwo mũkingo. Wetĩkĩra hau nĩ ũguo, tondũ rĩu rĩ, ndũĩ ona aciari nĩ marakĩmenya mena ndume gũkũ no nginya rĩu. Ndume nĩ ciana cia mũciĩ ũyũ? Kwĩna andũ aingĩ, maigua kwĩna mbathi cia cukuru na nĩ arũme maratwarithia na arĩa angĩ nĩo ikanga. Nyũmba ĩno kwĩna arũme ene rĩu ciana ciao nĩ andũ agima. Nĩgetha ndũkagwatie ciana ciao Nĩgetha ndũgathiĩ mũkingo rĩ. gũtwara mũrimũ kũrĩa rĩ, no nginya ũthimwo. Koguo ũkĩingĩra kũu ũkoragwo ũkĩmenyeka kana wĩke. Ũguo nokuo andũ marĩanaga oro kũu. Mũrarĩo o kũu ũgakĩrĩo. Nĩ ũkũrĩa ũkĩmungunywo? Aca, aca. We nĩ wagĩthurire ũmwe. Tondũ o nĩ maramenyana rĩ, no kaingĩ andũ nĩ andũ friends nĩ ma disclose-aga maũndũ mao. Ũkaiga ithuĩ nĩ tũhiũkanagia na ng'ania. Harĩa nĩ hiũkagia. Rĩu rĩ, mwanake nĩ mũgũtindĩkana nake? Reke njuge nĩ twaikara ĩ na ndakĩambia gũkĩonio maica ma taũni ĩ, no rĩu nĩ ũrakĩmenya ti atĩ nĩ gũthiĩ mũno. Tondũ mũkĩrĩ oro kũmwe. Ĩĩ. No nĩhagĩkinyire handũ reke ngwĩre ngoru ĩkĩingĩra. Tondũ nĩwona ndĩkĩrĩ o kĩrothi, ũmenye ndarĩ na mĩaka, ndarĩ 19 years. Kaĩ mũtahũthagĩra CD? Rĩu niĩ nĩ ndoĩ nĩ ndũĩ ngũgĩ. Kaĩ ũyũ mũtarathi nake atoĩ ũhoro wa CD? Ena ũhoro we ndũgĩe. Okay. Tũhe ũhoro. Rĩu rĩ, niĩ haha Ngoru rĩ, ĩkĩingĩra. Ngoru ĩkĩingĩra. Weyoya. Ngoru niĩ kwĩyoya gwakwa gwathire ũguo ngĩgĩa rĩ. Ngĩra maciaro to nginya magĩũke. Rĩu haha rĩ, nĩ ndagĩa, nĩ ndĩrarigwo ngũrutia nakũ. Ndĩ kairĩtu kanini, by the way ona ndiakinyĩtie 19 tondũ ndiarĩ na ID. Kanda ngĩmĩra, ngĩmĩta, rĩu kanyũmba o karĩa. Mũrĩ inyuĩ erĩ? Kara ka meciria karĩa. Twathiĩ rĩ, ngĩkĩmĩhe ũhoro. Akĩnjĩra, haiya, ate, niĩ ndiũĩ. Nĩ warũgwo. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ngũrutia kũ? Ngĩmũria na rĩu rĩ, warega nĩkĩ? Ĩĩ nĩ ũrathiĩte gũcera kwanyu, rĩu niĩ wathiĩ na kũu ũgĩũka rĩ, niĩ ndikĩũĩ ũrĩa ũrekire. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ ũndũ ndĩragĩkire tondũ rĩrĩ, nĩ ũĩ twĩyoyaga ithuerĩ haha. Tũtwĩyoyaga ithuerĩ tũrĩ o haha. Twĩyoyaga o haha. Rĩu rĩ, wakĩrũga nĩkĩ? Agĩkĩnjĩra ĩhĩ niĩ ndirĩ ready, no arĩ na mũndũ andĩtaga, no niĩ ndioĩ. No rĩu mũndũ ũcio rĩ, date yao yakinyĩte handũ nĩ makũhikania. Koguo ndendaga gũthũkia kĩ? Date ĩrĩa. Na arũme anga tũrĩ ahiũ. Niĩ ndakĩgĩa ihu rĩ, no ndakĩrĩ o mũkĩgu. Tondũ nĩ nderire mwene nyũmba ngĩmwĩra ĩhĩ rĩu gwathiĩ ũũ na ũũ na niĩ hana ũũ ĩ, na nĩ ngũcoka mũciĩ. Mũtumia ũrĩa nĩ mwega mũno, nĩ mũndũ wa kanitha, na inyuĩ ahonoku tondũ nĩ njũĩ nĩ mũranyona niĩ ndĩ mũhonoku, mũtikambĩrĩrie kũni judge. Niĩ ndaraga thĩ, niĩ ndiraraga matu-inĩ ngoka kĩroko, ndaraga gũkũ na ndĩ o mũhonoku. Niĩ tondũ rĩu ndeto iria rĩu ndĩraria nĩ cia gũkũ, cia matu-inĩ nĩ tũkerana hĩndĩ ĩyo twakinya. Ũhoro wa matu-inĩ tiganai naguo. Ĩĩ, no ndĩ mũhonoku. Rĩu ndamwĩra rĩ, mũtumia ũcio nĩ mwega mũno tondũ nĩ akĩheire na akĩhe akĩnjĩra aca, we akorwo ndũraigua comfortable gũcoka kwanyu rĩ, ikara o gũkũ nginya rĩrĩa ũkagĩa mwana. Tondũ rĩu mwanake orio rĩ, no augire ca, niĩ ndiũĩ. Kũra no aigua ndĩ mũhonoku. Koguo niĩ ndarutĩtwo moko-inĩ ma pastor, pastor ũcio wa kũu nĩwe wanjetheire wĩra gũkũ. Ũguo no nginya angĩahũrĩirwo thimũ erwo atĩrĩrĩ, mbũri ya kanitha yaku rĩ, ndĩkiunĩirwo. Na we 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 weyoyaga wĩ mũhonoku? Hey, kaĩ mũndũ akĩhonokaga kũ? Ke kũndũ gũtahonokaga? Ona ũkĩho ona ũngĩka atĩa no nginya kũrĩtia. No nginya kũrĩtia. No nginya kũrĩtia. Wega. Ehe. Rĩu rĩ, niĩ ndakĩrĩgĩa rĩ, nĩ twagĩcirire na gũgĩtuĩka mwanake ũyũ andware nginya Nyĩrĩ taũni. Tondũ rĩu ona nĩ ndagĩtua ndiũĩ njĩra tondũ rĩu ona ũkĩhanire ta wagĩthũka kĩongo rĩ, nĩ ũgũkĩmenya kwanyu nĩ kũ. Nake mũhunjia ũrĩa gũgĩtuĩka tũcemanie Nyĩrĩ mũkawa-inĩ itagũtinda ngiuga haha, tũgĩcemania tũrĩ atatũ, niĩ, kanda yakwa na mũhunjia. Tũkĩaria, mwanake akiuga niĩ rĩ, nĩ twĩkaga ũguo nĩ tũkĩyoyaga ĩ, no rĩu rĩ, niĩ athiĩ gĩcagi ndiũĩ areyoire nakũ. Niĩ ngĩkiuga niĩ ndiĩyoete ma. Akiuga aca, niĩ nyamũ rĩrĩ ndikwenda. Na niĩ mbeca cia kũrĩruta ciĩ haha. Ngĩheo ngiri cigana? Thiĩ ndute inyamũ. Ndamatigire hau makĩaria ngĩmera rĩu rĩ, niĩ ndiraruta ihu. Mbeca ici mwana nĩ njega mũno tondũ nĩ ikũgũra nguo. Niĩ ihu ndikũruta. Na ngĩmatiga ngĩinũka rĩu na njĩra ciakwa. Rĩu nĩ ndamenya njĩra na ngugĩte ndiũĩ. Ngĩinũka. Kuma hau ndathiĩ mũciĩ rĩ, na arĩa marathikĩrĩria, mũndũ akĩhoya ũkeraga Ngai specifically, niĩ ndĩrenda kĩna kĩona, tondũ niĩ nĩ ndahoire mũthuri ndainũka. Rĩu kũrĩa nĩ kwanyitana, mũndũ ndakuoya thimũ, rĩ mwĩrĩ, kũrĩa wainũka ona ũrahamba ũrĩrĩ ũrĩ mũrango-inĩ. Ũkarigwo ũgũciarĩra mwana kũ. Ngĩra Ngai niĩ ndigũciarĩra gũkũ, mwathani niĩ he mũthuri. No rĩu niĩ ngĩhoya mũthuri ndendaga atĩrĩrĩ, mwathani he kĩndũ kĩngĩtwo baba. Wendaga kĩndũ oro gĩothe. Mũndũ ũngĩtĩka baba, ĩ mũthuri. Ngai nĩ okire we, tondũ ndathiĩ nĩ ndathire. Ngai nĩ okire, ehe. Ngĩandĩkwo handũ mũkawa-inĩ. Ũrĩ o narĩo? Ĩĩ ndĩ narĩo rĩu, rĩna mĩeri kuma ĩyo ĩtatũ ĩna, ĩtatũ. Ngĩandĩkwo mũkawa-inĩ. Ndũĩ wĩ mũruti wĩra andũ no maragĩkuona na no makwenda ũkĩrute wĩra tondũ ndandĩkirwo nĩ mũndũ twagĩtũraga ũguo mũtumia akĩnyona akĩrigwo nĩkĩ ndĩreka kũu akĩnjĩta wĩra. Ndarutĩra hau wĩra kanda rĩ, ĩkĩona aca mũhiki ũrĩa nĩ nguoya. Rĩu akĩrokaga hau Ngũgĩ o kĩroko ĩ, nĩ ũkire ĩĩ, rĩu rĩ nĩ ũkũrĩa tũmatumbĩ ĩĩ, rĩu nĩ matumbĩ nĩ ũrakĩmenya rĩu nĩ magũkĩongerera rũgano. Niĩ ngakĩreherwo matumbĩ, kĩroko ngarĩhĩrwo matumbĩ merĩ na kĩ rĩu ndigũkĩruga o hau ngakĩrĩa. Ngĩkĩona kanda ĩno ĩna interest. Nĩ njega. Nĩ njega yo. Rĩu haha rĩrĩa itaroka wĩra rĩ, ndathiaga kũrĩithia kagombe karĩ ka mami, nĩ tondũ ndũgũkĩhota mawĩra maingĩ hĩndĩ ĩyo. Nĩ yataimaga kũrĩa ndĩrarĩithia rĩu tũgagĩtinda o kũu tũgĩkomete. Nĩ mũkuoyanĩra kũu? Aca. Tũtikuoyana. In fact tuoyanire twahikania. Nĩ ũramĩra we wĩ mũritũ? Ĩĩ. Niĩ ndigũkũhitha tondũ rĩrĩ, ũgakĩona ta kĩ, ngwacĩ ona ngwacĩ nĩ yatũkagĩria yaneneha. Tũhe ũhoro. Rĩu niĩ rĩ, kairĩtu kega ka Jesu no karorio nĩ andũ atĩrĩrĩ, ĩ kaĩ Wangarĩ wagũrũkire, nĩkĩ ũreka? Bara na mũndũ na tũtirĩ twagĩkuona na mũndũ bara. Kamera inyuĩ horerai. Tũgĩgĩthiĩ ũguo kanda tũkĩrana nĩ tũgũkĩhikania. Na tũkĩrĩkanĩra ĩhĩ, niĩ ona ndikwamba kũrora mĩrigo. Ndeũkagua mĩrigo? Aca. Nĩ ũgoka tũrorere kũ? No rĩu haha rĩ, nĩ ndĩrathiĩ kanitha no ti ĩrĩa rĩu ya mũhunjia ũrĩa. Rĩu ndĩrathiĩ ngĩgũkũ tondũ ũrereirwo kanitha-inĩ kana kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩ, Ndũhotaga kũũra mũno. Ndũhotaga kũũra mũno. Ningĩ ona kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga menyeria mwana njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ndakauma No ona yo. angĩgakũra ore nĩ akona njĩra ya gũco. We nĩ ũthicokire kanitha-inĩ. Rĩu niĩ ndathiaga kanitha ĩrĩa ĩ hakuhĩ tondũ ĩrĩa yarĩ kũraihu. Kanitha ĩno rĩ, nĩkuo kanda ĩthiaga. Ona nĩ ĩkũhũra keyboard mũno. Ĩga keyboard ĩkaria. Keyboard, Wambo rĩ, keyboard ĩyo ĩkaria. Keyboard ĩkauga no haha. Rĩu rĩ, mũndũ wakwa rĩ, tũga ngĩgĩthiĩ kanitha kũu, nĩ ndendete kũina mũno, nĩ nyendete kũina. Ũguo no nginya ndĩhoya karwĩmbo nyine handũ harĩkũ. Kanda ĩkĩona ehe, haha nĩho. Tũgĩkĩrana nĩ hĩndĩ rĩu nĩ ũgũkĩhika. Na waigua ndĩrathiĩ wĩra o harĩa, ndagĩragwo nĩ brother yakwa ndahinga wĩra thaa inya akanyinũkia. Rĩu mũthenya ũcio rĩ, ndamĩkire sure kũhingagwo thaa inya ĩĩ ngũhinga ithatũ. Nĩgetha we ũgĩũka kũngĩra ũkore mũkawa nĩkĩ? Nĩ ũhingirwo. Noguo ngũgĩka. No aciari nĩ monaga kũraihu. Mami anjĩraga ĩ Wangarĩ nĩkĩ mũrerana na ng'ania? Ngamwĩra ah hatirĩ, no we nĩ aramenya nĩ harĩ no niĩ ndĩratua ndarame. Rĩu niĩ brother twahinga thaa ithatũ rĩ, niĩ ndathire kwa brother ĩno tondũ hĩndĩ ĩyo ĩkĩrĩ brother nĩ tũtirĩ tũragĩka kĩrĩa. Na nĩ mũgwĩka ũhiki nayo? Ĩhĩ ũhiki wa kanitha? Aca. Nĩ mũkwĩra pastor wanyu mwĩna intention? Rĩu rĩ, maũndũ mangĩ rĩ, kanitha ici wonaga rĩ, niĩ ndiracambia kanitha ya mũndũ, nĩ njega no nĩ atĩrĩrĩ, mũhunjia areka o ũrĩa mũcirika areka. Gũtirĩ ngũrani. Hatirĩ ngũrani, Ona koguo rĩ, mũcirika akĩrĩa akĩyoya nake no areyoya. Rĩu areyoera riko rĩa kanitha, nake mũcirika rĩ, Areyoera kĩoro. Areyoera kũrĩa, rĩu ona marĩkĩũrania kĩ? Hatirĩ kĩndũ marĩũrania. Koguo kanitha nĩ ikuonetie rũkũngũ. Aha, hora. Rĩu rĩ. Ehe. Niĩ ngĩkiuma hau. Ũgĩthiĩ kwa jamaa? Jamaa nĩ ndathiĩ kwayo. No rĩu haha rĩ, niĩ ndathiĩ kũhika. Nĩ nyũmba ya gũkombora, ũguo niĩ ndinenda mbeca cia mũndũ. Na ti kĩndenda ũrĩa mũndũ akiugaga atĩ nĩwona nĩ mũndũ ndonire niĩ ndendaga baba wa mwana. Ũrĩ ũyũ gũciarwo mũndũ ũrĩa ũgwĩtĩkĩra gũtuĩka ithe nĩwe ithe? Ithe. Na nĩ ndakĩhoya na ngoma nga nĩokaga mbere. Tondũ hau hatikĩrĩ Ngai wokire. Rĩu rĩ. Waima kwa Njũngũrĩa wathiĩ kwa Njũngũmĩrie? Tũtige. Niĩ ndahika rĩ, kamũciĩ nĩ gakĩagĩra. Nĩ mũkwĩyoya? Kwĩyoya na, kwĩyoya ngũgĩ rĩ, ngwĩrire atĩrĩrĩ, nĩwona ũrĩa ũkĩraga kĩroko ũkanyua breakfast, thaa inya ũkaigua nĩ wahũta ũkarĩa, ũguo nĩguo ũndũ ũhoro ũyũ wa kwĩyoya nĩguo ũhana. Wanaingĩra ho ndũrĩ hĩndĩ ũngiuga atĩ ũikaraga gathirange kũu, gathirange ca. Wanaingĩra ho ndũngĩcoka gathirange. Rĩu nĩ kwĩyoya kwĩyoya? Nĩ kwĩyoya. Rĩu haha wĩna ihu, ndahikire na mĩeri ĩna, nĩgetha rĩu twahanyũkire kũhikania, nĩgetha andũ matikone rĩaneneha mamenye Ti rĩake. ti rĩake. Koguo no nginya ũke na ihenya nĩgetha andũ matigeke atĩa, na in fact ona nginya ũmũthĩ ũyũ andũ matiũĩ mwana ũcio ti wa mũthuri ũcio. Nĩ hĩndĩ mekũmenya. Nĩ hĩndĩ mekũmenya. Rĩu niĩ nĩ ndakĩgĩa kana. Rĩu nĩ mwambĩrĩria, pastor wanyu nĩ ekũmenya nĩ muoyana? Ĩni, na nginya ngagĩtũmĩrwo athuri a kanitha. Ũkerwo atĩa? Njoke kanitha, no rĩu niĩ nĩ ndomirie kongo. Tondũ arĩa watũmĩrwo rĩ, maroka kũmũria kana no mũraiguithania wega. Rĩu rĩ. Kũmũiguithania wega atĩa? Ĩ kana no mũrakĩyoya? Athuri arĩa ũratũmĩrwo? Ĩni. Kana arĩa athuri ihũngũiyo? Kũingĩra ũguo nĩ, haha ĩng'ania, ndigũkĩgweta mũndũ niĩ. Ĩng'ania nĩ No kwega. mũreyoya? Ĩ, Wangarĩ, rĩu niĩ nĩ ngũkĩyuga. Ĩ, Wangarĩ nĩ kwega, mũrĩ o kuo, ĩ, Jesũ arĩ o, ĩ. No mũreyoya? We rĩ, ũraigua atĩa? Weyoya, We wamĩrora ũraigua Rĩu nĩ atĩa? mũthuri ũrorio tini. Nake akoiga atĩa? Rĩu rĩ, nĩ hagũkĩmaka tondũ rĩrĩ, kiugo kĩrĩa twĩtĩkĩtie ithuĩ rĩ, ti maũndũ, as in, tũkoragwo twĩ different mũno na andũ arĩa angĩ, tondũ ona nginya mĩkĩre ya maũndũ. Rĩu nĩonaga gĩtĩo gĩa kanitha ĩrĩa, akĩrigwo ai, kaĩ mwaragia atĩa kanitha ĩyo by the way. Ngĩkĩmwĩra aca ĩ nĩ ũcio ũmwe wauga ũguo. Rĩu nĩwona akĩnjĩra "Ah, ona kanitha ĩyo ndũgũcoka. Kũu nĩkuo mũthiaga gwĩka ũguo araria. Ndũgũcoka ũthiĩ kũndũ kũrĩkũ? Niĩ ngĩkiuga noguo ndiagĩcokire kanitha. Rĩu ndambĩrĩirie gũthiĩ ĩno mũthuri athiaga. Nĩ rĩu nĩ ndacenjia kanitha. Nĩ mũgũingĩra kĩhiko-inĩ? Kĩhiko-inĩ nĩ tũgũikara ona ups and downs. Twaikara hau, twathama hau, twathiĩ handũ hangĩ. Rĩu twathiĩ hau nĩrĩo gĩkumana ũgĩ witũ. Hĩndĩ ĩyo rĩu mwĩ honeymoon nĩ mwaribana, nĩ mwaingĩrana wega? Ah, wega kĩrĩu. Kĩroko thaa 7, gacai ga thaa 5. No kwĩyoya? No kwĩyoya. Andũ reke meyoe. Andũ reke meyoe. Ĩĩ. Rĩu twaikara rĩ, nĩ ngũgĩkinya kũgĩa mwana. Niĩ rĩu hĩndĩ ĩno rĩ, niĩ ndiũĩ baba wao, na rĩu kana karĩa ngũgĩa nĩ kahĩĩ. No nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ndĩ baba, na etagwo na. Na niĩ kana karĩa ũngĩgĩa ingĩenda ũgete ũũ. Ngĩkĩmwĩra no rĩtwa, na ithe rĩu ndwatuĩka baba wao, ithe ndũrĩ baba wao. Nĩ ũguo. Nĩ ndagĩthire General, na harĩ kĩndũ gĩtagwo marũri matune dangers, mũndũ nĩ onagio dangers. Ciĩtagwo red flags. Red flags igĩũka, na rĩu ona tũkaga tũgapuza ũgatua ndũnona. Niĩ ngĩthiĩ kũgĩa mwana mũthenya ũrĩa ndathire kũgĩa mwana, ndagĩagĩra rĩu Nyeri General Hospital tondũ nĩ ndarĩ na gathĩna kanini. Mũndũ ũcio aneanĩra 600. Thiĩ ngĩe mwana. 600 nĩ bĩa theri. Thibitarĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ciarĩhagwo nĩ 2008. Bahati yakwa rĩ, no ndakĩigĩire kanyamũ. We nĩ ndagĩire mwana, ngĩgĩtua baba wao na ngĩcoka gwake nyũmba. Ndirĩ na thĩna. Twaikara, mwana akinyia mĩeri 6. Okay, kanda ĩno ndinaĩkwĩra ĩtanahikia rĩ, nĩ yaigĩtwo nĩ mama ũngĩ. No kaĩ no ndĩrona ũmenye ndirĩ hakiri. Ndirĩ kĩndũ. No ũrona aigĩtwo nĩ mama? Ĩĩ, ningĩ rĩ o kũu. Ti kũndũ ndĩ. No rĩu rĩ, mũndũ anahonoka rĩ, mũrũri nĩ ũrĩa araina ngoma ikomboka rĩ. Ũkiuga nĩ acenjia. Kiuga rĩu haha nĩho. Ningĩ ena experience, nĩ wamenya mũndũ ndereba ngũrũ. No njega. Rĩu rĩ, niĩ rĩ. Niĩ nĩ ndakĩgũa mũtego-inĩ. Haha thimũ ĩno yake rĩ, niĩ ũmenye ndĩna thimũ, hĩndĩ ĩyo ndarĩ na thimũ ĩho we. Nake arĩ na gathimũ. Gathimũ gake rĩ, mũhiki ũrĩa rĩ, nĩ amũcĩbĩte thimũ-inĩ. No rĩu niĩ ndiakoretwo na ihinda rĩa gwĩciria mũhiki ũrĩa. No nĩ ndathire ngĩetha namba yake ngiuga ta reke njĩkĩre namba ĩno haha ĩ, nyone. Yaumire Mrs. Yeye. Amĩandĩkĩte mũtumia nĩwe nĩ mũtumia wake rĩ phone book. Ngĩmũria, ng'ania, rĩu namba ĩno rĩ, nĩ ya we ndigithia we, anga kĩ, anga twamahumbĩra, anga kĩ, ngĩkĩmwĩra noguo, nĩguo ĩ. Mwana na mĩeri 6 nĩ ndora rĩmwe. Ũkiuma ũkĩũra? Ndingiuma ngĩũra. Nĩ mũndũ mwega ũkũrĩra ĩ? Nĩwona andũ aya marĩraga? Nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Agĩũka mũciĩ? Acu, akũrĩrĩra hau. Kwanyu mũciĩ? Wega. Akarĩra nĩkĩ? Nĩgetha angĩcokia akĩherire. Agagũthaitha. Wega. Rĩu rĩ, we na wendaga ithe wa mwana wĩna ũhoro na kũrĩa arathiĩ, ngĩgĩcoka mũciĩ. Kana gakwa nĩ kaneneha rĩu, gakinyia mĩaka ya gũthiĩ cukuru. Rĩu haha gakĩneneha rĩ, rĩu nĩwambia kũhũrwo. No. Nĩ mũthuri. Nĩambia gũkũhũra. Haha wora wacoka rĩ, mbara nĩ yaingĩra. Na kĩrĩa ũkũrio nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ. O ũguo kwenda. Arenda gũkũhũra. Wega, nĩ egũkũhũra. O ũguo. Nĩ ndirikanaga rĩmwe o hĩndĩ ĩyo rĩu gĩtiribũ gĩkĩ kana ge kanini, cousin yake agĩũka arĩ mũirĩtu. Andũ ao maiyũire kũu no ndagũthiĩ kũrĩ andũ ao, kũrĩ mama wao. Agũka gwakwa gacingo rumu tũkomage, tũikarage kũu niĩ nake na mũthuri wakwa kanyũmba kau. Rĩu we ũhakanĩtie na mbathia, rĩu keki nĩ mũgakĩrũma? Mũgakĩrũma rĩ? Kaĩ mũgĩkĩrũma mũhoreire? Rĩ atĩa? Mũkirĩte? Atĩa? Ũkire ũguo karũmũ, ũkire. Ũkirĩte ũguo ũrũmĩte. Ee, ngũgĩ nawe ndũgũkira gĩthemba kĩu ũrenda gũthondeka no nginya ũriuga ũndũ. Rĩu mũirĩtu ũyũ no akĩnyuaga nake kanda rĩ, hĩndĩ ĩno ndora nĩ yambĩrĩria kũnyua. Na nĩ watiga kazini yake kũu? Ĩhĩ, nĩ tũgũikara. Rĩu mathiaga makanyua magoka thaa 5, thaa 6 nĩ ũgũkĩra ũmahiũhĩrie irio kĩa hinya, warega nĩ ũkũhũrwo. Mũirĩtu wamwĩra akome gĩtĩ-inĩ akauga nĩ aiguaga guoya we gũkoma ũrĩrĩ. Nĩ mũgũkoma ũrĩrĩ ũmwe? Rĩu mũthuri nĩwe ũgũthiĩ gĩtĩ-inĩ inyuĩ mũkome na mũirĩtu ũrĩrĩ na mwana rĩu. Ndegũkoma gĩtĩ-inĩ na nyũmba nĩ single, ndũkariganĩrwo ũguo mũrĩ o karumu kamwe ũguo. No mbathia gĩtĩ haha na ũrĩrĩ haha. Mũirĩtu rĩ nĩ arega gũkomaga gĩtĩ-inĩ arĩkomaga ũrĩrĩ. Na mũthuri agĩtĩkĩra. Mweri wathira. We mũkomaga na kazini yake? Ĩĩ. Nĩ mũreyoya? Mũreyoera kũ? Mũreyoya rĩ? Mweri wathira rĩ, mũirĩtu wakwa niĩ ngĩmenya nĩ ngũgĩkuoera target niĩ gũkũ ndũgũikara. Rĩu marathiĩ makanyua no akĩona behavior cia kũnyua njohi ndĩrĩ mwarimũ. Arebi. Njohi ndĩrĩ mwarimũ. Nĩ magoka nginya makuanĩte. Wona. We nĩ wĩcirie ta meyoyaga na kazini ũyũ wake? Niĩ ndigwĩciria no no ndũĩ mũndũ nĩ akĩrĩ maitho na ukiwa na macho huambii za Na ndũrĩ mũkĩgu. Na ndũrĩ mũkĩgu. Reke ngwĩre Ngũgĩ tondũ nĩ ndarĩicire kaicũ kau kũrĩ rĩu mũndũ ũrĩa ndonaga ũngĩndeithia wao. Twaikara thĩ ũguo kwaria ndikĩrĩ haha. Ĩhĩ mũthuri e haha, ndĩ haha na mũtũcirithie na haha. Ngĩheana rũgano rũu, ma ndaringirwo Ngai. Ũkĩhũrwo mbere ya ũcio? Woi Ngai, atĩ wauga atĩa? Ngĩringwo. Na hĩndĩ ĩyo ndwerĩgĩrĩire mbara we, we uma mũcũbu kaũndũ gaka mũirĩtu ũyũ aume nyũmba ĩno eke atĩa? Athiĩ. Ndagĩkonyorirwo wega na ngĩkĩingatwo, ngĩigĩrwo tũindo twakwa nja. Ũgĩthiĩ ũgĩcoka mũciĩ? Ngĩkua ngĩcoka mũciĩ. Nĩ ũkũgĩrwo ũgĩcoka. Oh, acoke akũgĩre o we? Ĩni, ona nĩ ũgũkĩraraga igĩrĩ. Ndakũroka hau kĩroko arĩrĩte mũno. Arĩre? Ĩni. Oige atĩa? Ĩ nĩ sorry nĩ ngoma ũrakĩmũingĩrĩire. Hĩ, nĩ ũgũcoka nawe? Ĩni. Na nĩ ũgucagia wega? Ĩ biũ. Ona ciũria icio nĩcio ndĩyũragia thaa ici, hĩndĩ ĩyo ndionaga, ndonaga ndĩ biũ. Ĩĩ ndũngĩanjeheririe bara. Kazini yaku waima kũu, kazini yake nĩ egũtigwo kũu? Aca nĩ aingatwo rĩu nĩ andũ, andũ ao nĩ maingĩrĩra. Maingĩrĩra ehere. Nginya aniko yake nĩyo kamwĩra atĩrĩrĩ, ona kũrara rĩu gũkũ ũmũthĩ ndũrara. Ũke ũrare gwakwa ngũhe tigiti wĩke atĩa? Ũinũke. Ũinũke. Kazini yake agĩthiĩ ndigũkĩgĩrwo ngĩcoke mũciĩ. Nĩ twathondeka mũciĩ ũcio na thĩna mũingĩ mũno. Thĩna nĩ ũrimũ. Nĩguaga ũrimũ? Rĩu nĩ ũcio. Ndĩraheana ũrimũ. Rĩu twauma hau rĩ, niĩ ndanoga nĩ mũndũ ũyũ kũigua nĩ ndanoga rĩ, ndacoka mũciĩ nĩ aroka akarĩra mũno rĩ. Aroka nginya kũrĩ aciari na mũkaria? Ĩĩ, okay aciari no mamũrĩ ho, baba nĩ orire. Ndiũĩ kũrĩa athire. Ĩĩ arĩ ho we no. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, moka rĩ, nĩ mũgũikara thĩ gĩikaro mũkĩmenye thĩna nĩ ũyũ, na nĩ ndahera na nĩ ndeka atĩa? Ĩĩ nĩ mũgũikara thĩ, no mbere ũkiugĩte thĩna wĩ ha rĩ, nĩ etĩkĩrire thĩna ũcio. Yaani araĩtĩkĩra na ihenya? Etĩkĩrire tene ona mbere ũtaugĩte thĩna. Tondũ arenda uge. Ona nĩwe ũrauga, thĩna ũcio nĩwe ũrauga. Nĩ ndĩrahũrire ng'ania na mararĩ mahĩtia. Ĩĩ. Na rĩu rĩ niĩ nĩ ndahera na rĩu ũcio ona nĩ aragĩthire na ona ũguo. Ũguo nĩwe ũreyuga we ona ndũrĩ handũ ũriuga ũrekirwo, nĩwe ũrethitanga. Mũciĩ nĩ twagĩcoka. O kũu gacagaca-inĩ rĩ, ahiki nĩ wa nĩ mũthaka reke njuge mũndũ ũcio nĩ Nĩ handsome. Hakũmbwo rĩ, Ngai ndarĩ mũnogu. Nĩ kĩmũndũ kĩega. Kega. Nĩ gĩtume. Ndume, ndume, ndume. Maũndũ moke mothe nĩ haha. Ĩ nginya kwĩyoya nĩ areyoya wega? Tige tondũ hau nĩho hega. Rĩu kũu kũngĩtigana nakuo hau nĩho biũ. Arenjera biũ? Wega. Na nginya iria mugaga anga ndũĩ ũgacigua. Ĩtagwo orgasm. One nyamũ ĩyo. Ti nyamũ ĩyo. Gũtihe maĩ nyambe ngunde kamau. Ehe. Rĩu rĩ, ahiki nĩ akĩrĩ nao raini nĩ ũndũ wangĩte ngũgĩ, ngahũra ahiki ũndũ wa kanda. Ũgathiĩ nginya kũmahara? Kũhũra andũ ti kũhara, rĩu nĩ mbara ya mwĩrĩ tua. Ũkĩrũĩrĩra cama ũyũ. We, indo njega rĩ, nĩ irĩ ene. Ndũngĩthiĩ ũkĩhutagia indo ciene oro ũguo. Rĩu niĩ mwana wene rĩ, rĩu ona kĩrĩa kĩratũma ngererio maya rĩ, nĩ tondũ nĩ ndĩroneka nĩ nyendete mũno, nĩ ndĩmwendire mũno. Tondũ Excess. na gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, nĩ mũrata wakwa ũnjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ mũtumia ekũringwo kĩndũ aigue wega, ngoro yake nĩ ndĩonaga mathĩna mangĩ. Hau Nĩguo? nĩ ma, hau nĩ ma, ndeto ĩyo nĩ ya ma. We waringagwo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Ngariganĩrwo nĩ mau mangĩ. Ona ũngĩnjũria kana nĩ ngwĩtĩirie itarakĩona. Ũgetana na igũrũ. Wega. Haha noho ngwenda. Aha. Rĩu nĩwambia, rĩu nĩwambia onawe nĩwatuĩka gũtuĩka jealous nĩgetha ũgitĩre mũrĩ ũyũ. Ĩni, wagĩthiĩ atĩa? Ndĩwĩroreire. Ũngĩakuhĩrĩirie no mbara. Na wakũhũra nĩ ũka ũkũria nĩkĩ ũruire? Ũgũkĩhũrwo we ũhũrire ũrĩa nĩkĩ? No ũrĩrĩra obvious na nĩ ũramenya ũguo. Ehe. Tondũ nĩ wahũra ũrĩa rĩ onawe rĩu ũkahũrwo. No nĩ aramenya niĩ ndiarũaga atĩ nĩ kũigua, nĩ nyone na maitho makwa. Tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo twagĩikara kanyũmba kau niĩ nĩ ndathamire thutha wa kũhũrwo mũno, ũgoka he hĩndĩ ndabangĩirwo mbara, mũndũ akĩhũrwo akamenya mbara kũrĩ ingĩ ibangagwo ona ikabangwo Monday na ũkahũrwo Friday, na gũtirĩ kĩrĩa wĩkire. Tondũ nĩ Tondũ rĩngĩ Friday he handũ arenda gũthiĩ. Ona ti handũ arenda gũthiĩ. Kwĩ hĩndĩ kwarĩ birthday kũndũ ya mũrata wake na niĩ ndiramenya. Ngirigwo thaa 5 thaa 6 cia ũtukũ nĩkĩ mũndũ ataroka? Niĩ ndikĩrĩ guoya. Ngiuma bara ng'we ng'we taũni. Ngĩthikĩrĩria nĩkũ kũrario, ndũĩ irabu itikĩhingagwo tene. Ngĩigua kũndũ kũrario nyũmba saruni. Ngĩũria mũndũ atĩrĩ, nĩ wona teng'ania gũkũ? Ekũrĩa, nona kanyũmba karĩa? Nĩkuo marĩ. Niĩ ngĩthiĩ ngĩkora o mũndũ na wake. No niĩ ndĩkĩrĩ nyũmba na kana gakwa. Nĩndakorire manyitanganĩte hau. Kũnyitana kĩ? Nĩ ararora kana kĩbũyũ gĩ kĩndũ. Na gũkũ nĩ Mũtihe maũndũ gũkũ nĩ kũnyitanire. Ndinaringaringa. Ndũĩ rĩu nderwo e kũu na ndinaringaringa ndathiĩ nyingĩrĩte. Ngĩkorereria we indo. Rwĩ kanua? No kũmoya. Ehe. Ĩ mũmoyo areka atĩa? Ndakenyitĩrĩire wega biũ. Haha noho ngwenda. Ehe. Niĩ rĩ ndiaririe. In fact ona ũrĩa wamahũraga mbica rĩ nĩ aniko yakwa hĩndĩ ĩyo nĩ mbica ici ciarĩ cia mũndũ agathiĩ ũkorũra ũkĩhũraga andũ mbica na mũithikiri. Aniko yaku nĩwe ũramahũra? Nĩwe ũramahũra mbica. Manyitanĩte? Kĩrĩu. Rĩu waingĩra ũgwĩka atĩa rĩu? Niĩ ndarũgamire ngĩrigwo ai. Nĩ egũkuona? Ĩni nake njĩta, ũka tũhũrwo mbica. Nĩ ũkũingĩra? Ũraingĩra na indo rĩu nĩ ahutanganĩtie gũkũ nĩ ũrakĩmenya rĩu hĩndĩ agĩkorerera. Ndũkĩrĩ na hinya ũcio. Aca. Ndiamarĩirie nĩ ngiuma ngĩinũka. Nĩ agĩũkire na agĩkĩhera mũno we na tũgĩgĩikara. No kumbe rĩu niĩ ndabangĩrwo mbara ngahũrwo mũthenya fulani. No niĩ ndiramenya abangĩra na kũu na aria. Aria? Ĩĩ, na Amera ngamũhũra amera Friday. Friday rĩ, kũrĩa ngarũa ũguo tiga. Mũndũ ndakĩagaga arata, nĩ nderirwo ũmenye Friday ma. Tondũ nĩguo ũrĩ kanua koru we, ũgakira tondũ nĩ ũkahũrwo. Friday nĩ agĩũkire we, no niĩ rĩu ndirĩ toro, ĩndĩ gũtingĩkorwo na mũgithi Friday, ndathikagĩrĩria redio fulani. Karendio ke harĩa karanogona ũci, no nĩ ndĩraigua mũgithi. Ndiarĩ toro. Ngĩtwo rĩa mbere ndigwĩtĩka, rĩa kerĩ akĩingĩra na mũrango. Okĩra akiuga redio ĩno rĩ, nĩ weragiria ũigua, yaringirwo ĩkĩmondeka ndĩgĩikaire ũguo gaconiteki. Akĩmondwo na gatagatĩ ngĩmenya niĩ ndakua. Gũtiakĩrĩ thitima, ngĩũkĩra ngĩmenya niĩ kaĩ ndĩaragia ũru honokete. Ngĩũkĩra ngĩmwĩkĩrĩra irio, rĩu nĩ kagwatĩra. Hĩndĩ ũkirĩte ki? Kongĩaria ũrakĩmenya mbara ĩrĩ o haha. Na nĩ ũramenya no ũrĩhũrwo. Ĩni mbara na rĩu ũmenye no agũkũhũra tondũ nĩ agũcamba kũrĩ wenzake. Ndanakũhũra. Ĩni na wenzake moka nao nĩ ũraigua magĩũka makĩaragia maingĩra nyũmba next kwa mũrata wao na makira. Maigua kĩ ũkĩhũrwo. Ĩni marĩ andũ ta 10. Nĩkĩ kaĩ arenda kũ achieve kĩ akũhũre andũ aya angĩ makĩigua. Au kĩgano. Kaĩ gwĩ kĩndũ rĩu arakĩheo. Nĩ ahiki arata ake kana nĩ nĩ ahiki nginya ũyũ wamoyagwo arĩ oho na arũme. O ũrĩa marĩ kũrĩa kila mtu na wake rĩ. Ũkai mũthikĩrĩrie ngĩrũa. Mũringo ũguo ta mbembe ũguo ĩtĩ. Na niĩ nũ ũrakĩhũrwo rĩ. Ũgĩkira ki. Kawe. Kĩmwĩkĩrĩra irio. Ndamwĩkĩrĩra irio kagwatĩra gatirĩ haha. Ciarikirwo ũguo igĩte kametha mwena ũrĩa. Niĩ ngĩmenya na ndikũragia waita nĩkĩ. Ona ndũraria we nĩũramenya kwĩna mbara ũmũthĩ. Ti niĩ ũkũhũra. Ngĩoya thani irio iria ngĩcioya we. Ngĩciga hau wega ngĩciĩkĩra thani-inĩ o ĩyo ĩna ciĩna tĩri ngĩciga hau rungu. Akĩona ũyũ ndararia. Kagwatĩra karĩa rĩ gakĩringwo gakĩgwo kũrĩa rũtambi kando. Kagwatĩra kando maguta nĩ maitĩka. Na ndũramwĩra ũndũ. Ĩĩ ndĩ na ũhoro. Nĩanyuaga thigara rĩu nĩambirie maũndũ maya mangĩ. Ngĩmwĩra magũkĩnyua thigara na njohi nĩaumire kanitha rĩu. Ngĩmwĩra rĩu kĩrĩa ũgwĩka rĩ he kĩbiriti gĩaku ngĩethe tawa. Ũikara ũtarĩ kĩbiriti nĩkĩ? Ngũgĩ ũkuma ũkĩhambataga ũguo nginya ũrĩrĩ. Kĩbiriti harĩa wĩigagĩrĩra ngĩũka. Niĩ rĩu nĩ mbara ndĩrorĩra ngĩgwatia kamũguĩ ngĩetha gakunĩko gaka kagwatĩra rũtambĩ na kĩ ngĩcokania ngĩgwatia tawa ũkũhũrĩrwo kĩ. Ũkaga yani we already wĩbangĩte mbara Niĩ mbara ndirehũrwo. Ndũkũmĩ provoke. Ũmũthĩ niĩ ndũkũhũra. Ona wanjĩka atĩa ndirĩcokia. Niĩ ndũkũhũra. Ngĩgwatia kagwatĩra ngĩcoka ndiro ngĩoya thani ngĩmwĩkĩrĩra irio ngĩciga hau ndũite ona ici. Ndikwaria. Ngĩikara thĩ. Niĩ mairio mahehu rĩu nĩ ciaheha. Niĩ ndũrĩaga irio hehu ĩ. Ngĩũkĩra ngĩthiĩ nja tondũ nĩ kariko ka nja. Ngĩakia mwaki ngĩhiũhia irio ici. Ũkĩrehe ci hiũ. Kĩngwĩra ndambĩrĩria kũrumĩrwo hau ngũgĩ. Ndarumirwo nginya thaa 8 cia ũtukũ. Na ndũracokia? Niĩ ndicokagia tene. Akĩona ũyũ anga rĩu ndĩrakũria atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩ kĩĩ? Ngĩmwĩra ndiũĩ. Nĩ tiwe ũroria nĩ ndiũĩ. Rĩu ũgĩcokia? Rĩu ngĩmwĩra ndiũĩ rĩu haha nĩ ndarakara nĩ gũtukire nĩ thaa 8 okire o thaa 5. No bunjo no mbĩtĩka kũu ũguo. Na niĩ ndirakwarĩria ndũkĩreke ngĩkome. Ngĩmwĩra rĩu nĩ hau ciũria icio ndiramenya. We wonaga atĩa? Nduonaga kana ndĩ kĩĩ kana ndirĩ kĩĩ? Ndirĩ ndona. Ndũkĩmwĩre arute wone. Ndirĩ ndona. Rĩu rĩrĩa ndonire nĩ ngũringwo rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ arakarire nĩ oire banga nĩ aiga haha. Rĩu niĩ nĩ ndĩramenya nginya mbara na gũtemwo no ngĩtemwo koguo nĩ ndĩracunga kanua. Ũkirĩte ki. Wega. Ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ, handũ ũtinde ũkĩnuma rĩ, mbara wabangire mũthenya fulani no augire ũkũhũra ũmũthĩ. Niĩ ndigwetereire kũrumwo, ngwetereire mbara. Na ndere ndĩ ngĩrũgama ũkĩra. Nĩ ũyũ. Ndũkĩre ũhũre ithe mũtioka ĩbatioire gũkũ. Rĩu nĩrĩamenyire atĩrĩrĩ kumbe nĩ ngũiguaga nginya magĩũka. Agĩkira kĩ? Ndiahũrirwo. Ngĩrwo ũkĩra ũthiĩ toro. Ngĩkoma ũrĩrĩ agĩkoma gĩtĩ-inĩ no nĩ ndaumire thaa 9 na ngĩũra ngĩinũka mũciĩ thaa 9 cia ũtukũ. Ndainũka mũciĩ mami nĩ akĩhingũrĩire na kana gakwa ngĩkoma. Kĩroko thinacara arĩ hau. Cia rũcinĩ? Gwĩka atĩa? Ekũrĩra nĩ arahĩtirie mũno. Na nĩ sorry. Nĩ ũkũmũrekera? Ĩni. We ndũgucagia wega we. Biũ ma ndirĩ hau. Kai. Ndirĩ hau. Serious? Ĩni, no gacoka na mũgaka mũgathiĩ na mbere na mũciĩ. Rĩu hau no kĩambĩrĩria ngũgĩ, rĩu hau no gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩtwo nakĩo. Tũgĩikara mwana agĩkinya gũthiĩ cukuru. Ehe, mwana rĩ nĩ maraingĩra cukuru wĩna magathĩ rũciũ. Niĩ ndũkanjĩre ũhoro wa cukuru ona niĩ rĩ ndiathomire na no ndũraga. Na nĩma ndagũtwara mwana cukuru ti itherũ. Ciana iria ingĩ cia rika rĩa mwana igĩthiĩ cukuru rĩu nĩ ngirĩte ũguo nyone. Ti atĩ ndirĩ na mbeca kana ndibangĩte nĩ gũkira nyone. Mũthenya ũmwe ngĩgũra uniform na bag na kĩ, kĩroko mwana we nĩ aumaga mbere itũ agathiĩ, agĩthiĩ ndaramenya mwana nĩ arathiĩ cukuru. Rĩu agĩũka akorire bag na uniform haha gĩtĩ-inĩ ndĩcicetete haha na rithiti harĩa. Augire ũtware mwana cukuru, ũgakorwo na mbeca nyingĩ mũno cia gũitanga. Ngĩmũria gũitanga mwana cukuru nĩ gũitanga, nĩ egũthoma. Mwana agĩgĩthoma. Nĩ gwakinyire handũ tondũ marereirwo mburoti no kwao baba wao nĩ arĩ mũgũnda. Rĩu mamu wao matiganĩte, baba wao akahikania, ũguo mamu wao matiakoragwo hamwe na baba wao, no mamu wao rĩu nĩ acokete agakua thutha ũcio, ũguo niĩ na ndiakorire mũciari ũcio. Wa mami wao ndiamũkorire no baba wao arĩ ho. Baba wao akĩona aca, kana gaka ndatuo gatikũrererwo gĩcagi, reke heane mũgũnda nyũmba handũ ha gwakwo nyũmba kũndũ kũrĩkũ. Nĩ twakĩheirwo ha gwaka. Mbere ya tũthiĩte kũu rĩ, twanara kũu wendo nĩ ũrimũ tondũ nĩ twakĩendaine, reke njuge niĩ ndarĩ na bata na mũciĩ, na onake tiga nĩ ngoma rĩ, na nĩ tũigagĩrĩra ngoma maũndũ maingĩ, no akĩendete mũciĩ tondũ nĩ twarũaga, no mũno twarũagĩra ahiki. Tondũ ena ahiki angĩ. We nĩ arenda mũno haha kwĩyoya. Kĩndũ we no Ndiramuonia niĩ. we no mũreyoya nake? Ĩni mũndũ ũyũ nĩ agũgĩthiĩ na kũu wĩra ũrĩa akĩrutaga ndikũgweta tondũ andũ no magũkĩmenya mũno ĩ kũngĩra ĩ. Athiĩ nĩ wĩra angĩhota gũcomoka ume oke. Ũguo harĩ mũthenya rĩ, tũna tũtano rĩ. Rĩu mũikara mũkĩyoyaga. Ĩ kwĩyoya rĩu. Nĩ egũcoka oke nyũmba mũthenya? Ĩni. Ĩni. Rĩu hĩndĩ ĩyo kana ũtarathiĩ kũndũ tondũ nĩ ndagĩcokire nĩ ngũkĩambia gũthiĩ mawĩra. He handũ hakinyire rĩu ningĩ nĩ ona na mũhiki ũngĩ, tũgĩthiĩ akĩhũra mũthenya akĩnyingatithagia kũu. By the way nĩ ngereire maũndũ maingĩ mũno andũ nginya andũ monaga mũndũ akarigwo kana wĩ biũ. Wetera ũkĩingatithio. Ũkaingatwo hwaĩ-inĩ tondũ nĩ enda gũthiĩ kwĩ mũhiki. Ti hwaĩ-inĩ, ũraingatithio mũthenya kũu andũ-inĩ. Kũnjĩtĩkia, woria ng'ania kĩ. Tũgathiĩ nginya borithi, akerwo rĩu mwanake rĩ, thiĩ woe indo ciaku nĩwe mũhũthũ wĩke atĩa? Wehere. Akua indo na tirorĩ mũthenya ciana ikiuma cukuru. Akua indo. Hwaĩ-inĩ ũkinya thaa ĩmwe rĩ, ndagĩthire. We ithe ndũkĩrĩ wika. Kaigua. Agoka. Ndakũrara kũrĩa akombora nyũmba. Mũthenya ona ũmwe. Agoka. No. Ĩhĩ nĩ niĩ hingũrĩra. Nĩkĩ? Na ithuĩ tũtithire borithi na wauga nĩ ũgũthiĩ na werwo ũthiĩ na twarũgamĩrĩrwo nĩ mũthuri wa itũra na wathiĩ. Ĩhĩ nĩ ithuĩ twakaga mũciĩ ti athuri. Ĩĩ kana nĩ ma hau nĩ hena point. Nĩ mũciĩ nĩ witũ. Ngakĩhingũrĩra mũndũ. Agoka. Agoka. Na agakoma. Wega. Na akeyoya. Hau kwanja rĩ. Mũkwambĩrĩria ndugutũrano o mũrango-inĩ. Tĩ ndugutũrano. Rĩu ĩ. Mũndũ wakwa rĩ, twagĩtũra ũguo na mathĩna. Gwakinya 2010. Rĩu haha nĩ twaheo ha gwaka. Twathiĩ gwaka kwao. Twaka kwao nĩrĩo thĩna wa womba. Rĩu 2010. Niĩ nĩ ndathiaga ciĩbarũa. Kana gakwa gatikĩrĩ rĩu cukuru. Twathiĩ kũrĩa nĩ twaheirwo kamũgũnda ga kũrĩma, tũgĩcimba tũkĩhanda mboga. Tũgĩcimba twĩ hamwe, tũkĩhanda mboga twĩ hamwe, mboga ciakũra, ciagĩa mũrĩi. Mũrĩi nũ? Ti mũhiki. Nĩ gũtura rĩtuagĩrwo kana nĩ kwendia kwendia atwarĩrwo mbeca? Nĩ mbeca gũtwarĩrwo. Rĩu haha nĩ ũkũingatithio nginya na banga tondũ rĩrĩ. Ciakũra rĩu nĩgetha endie? Ĩĩ, na ona ikũrĩo ikwendio ũrĩ o gũkũ, no rĩu we ndũrĩyoyaga. Gwĩ kũrĩha kũreyoerwo. Cicio nĩkĩ mũtireyoya nake? Aca, ona karakuona ko kĩrĩ kũu. Magagĩthiĩ magakĩyoya, magakĩrĩa mbeca cia mboga, niĩ nĩ ngũmenya. Na ngakĩũria ngakĩrwo tiguo. Niĩ ngagĩkorwo mũhiki. Ndakwĩra ũhe ndeto cianyu na ng'ania. No akũnjĩra ma Ngai ndĩrakuoya igũrũ igũrũ. Kawarĩ na hinya mũingĩ atĩa we wa kũrũa? Aca niĩ ndirũaga na atimia. No ona hĩnjĩte ũguo ndirũaga na atimia. Ũrũaga na ũ? Na no ndirũaga rĩu. Ehe. Ndirũaga rĩu. Wamũria rĩ ndũkũmũtiga wamũ eh, Tondũ nĩ hũrĩte andũ maigana ũna magathiĩ thibitarĩ ngĩrwo ndigacoke kũmahũra. Ũgũcoka gũthiĩ atĩa? Mũrũi ũyũ. Eh. Mũndũ wakwa rĩ, nĩ marĩa mboga ĩĩ, ndirĩ ndireyoya ĩĩ, na no ndĩrenda ĩĩ, na no Onawe nĩ wamenyete, onawe nĩ wendete kwĩyoya. Ĩni, nũ ũtendete? Tiga gũtũhenia Ngũgĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtendete, gũtirĩ mũndũ ũtendete. Gũtirĩ mũndũ ũtendete. Rĩu niĩ rĩ, Ehe. Ndagĩthiĩ kũrĩa rĩ, nĩ kwanyitana, ngĩmenya nĩ ũkũnjoya mũndũ ũyũ, nĩ tũkuoyana. Ũramũtindĩka nĩgetha muoyane? Ĩni, ma rĩu ũka mũndũ wakwa nĩ tũkuoyana. Niĩ ndirakuoya, ndeto icio ndikwa, nĩ kĩa hinya rĩu. Ũkamũnyita kĩa hinya? Rĩu gũtingĩkĩhotekeka tondũ arĩ na hinya ĩ, na nĩ akũ shout, we njeherera, ũrenda ngwĩke atĩa, kiugo kĩrĩa gĩa gĩkũyũ tiga na gĩkĩ tũrarũmĩrĩra. Ũrendete mũno anga gwĩkwo atĩa, niĩ ũmũthĩ ndiragwĩka atĩ. Ndeto icio tũgagĩtigana nacio ũguo. Nĩ ngereire ihinda iritũ nginya kana gaka rĩu, rĩu twatigana gũcoka kũrĩa ngũcoka tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ twatigana nĩ ũndũ wa ndeto ĩno rĩ, ndacoka rĩ, ndamũkorire rĩu nĩ aumire gĩcagi tondũ naniĩ rĩu twatigana nĩ ndauma gĩcagi nĩ ndoka na gũkũ gwetha mawĩra. Magĩthiĩ Mathare nĩ marĩ nyũmba ciao. Mũgũtigana nake rĩ? Mwatigana rĩ? Hĩndĩ ĩno areyoya na mũhiki ũrĩa na mboga marĩ. We ũkĩehera? Nĩ ngwehera no hatiarĩ hahũthũ tondũ nĩ ũkũhũrangwo bila sababu. Nĩ twacoka no twendi rĩu o hĩndĩ ĩyo tũtigũikara. Wathire kwanyu? Ndathiĩ gwitũ nĩ arathumbũra tondũ rĩrĩ, rĩu maya na nĩ maita manini ndagũtarĩra mbere nĩ ndorĩte maita makĩria ma twendi. Marĩa wanora nĩ makĩria ya twendi? Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu nginya haha no anga 100. Ĩĩ, Na no aroka kwanyu gũkũgĩra? Rita rĩrĩ no anga rĩa 100 rĩu ndorire kĩa biũ. Rĩu ngĩmenya gwitũ ndigũthiĩ. Tondũ nĩ aragĩũka. Tondũ nĩ aroka. Ngĩtiga mwana gwitũ ngĩũka Nairobi. Nake rĩu baba wao rĩ, rĩu nĩ mambĩrĩria gũkorwo me in touch, akĩmwĩta gũkũ Nairobi nĩ arĩ na nyũmba ciake, agĩikara kũu. Niĩ ndĩ kũrĩa ndĩ wĩra rĩ, ngĩmenya mũndũ rĩu nĩ agĩa kanyamũ, rĩu ndakĩgĩa na nyũmba, ndakĩrĩ kũndũ atararĩha. We nĩ ndathire ngĩgĩa na complication cia mwĩrĩ, kau nĩ karũgano kangĩ. Ngĩthiĩ thibitarĩ ngĩthondekwo ngĩrwo rĩu we no ũciarire nĩgetha rĩu ũtige tũcoke tũrute nyũngũ ya mwana rĩu nĩ watho wa thibitarĩ. Ndageria gwĩciria ngwĩyoera nakũ rĩ? Mũkwĩyoya na ũ rĩ? Na tũkwĩyoya na ũ rĩ? No mũndũ ũrĩa. Ngĩamba ngĩ date kamũndũ keho ĩ. No ti kamũndũ. Ũkĩonana na mũndũ ũngĩ? Rĩu ti nĩ kũgeria rĩu mũnyaka. Ũrenda ũrenda mũgĩe mwana nake? Ĩhĩ niĩ ndethaga mũthuri ũrĩa tondũ nĩ akĩrema rĩ, niĩ nĩ ndĩrenda mũndũ ũngĩ tũngĩikara na, no nĩ thutha rĩu wa mĩaka. Tondũ twatiganire 2010, 2012, tũracokanĩirwo 2016. Wona ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ. Rĩu haha 2010 ũrĩ o iki, mũreyoa na ũ hĩndĩ ĩyo? Rĩu haha nĩho ndeciria atĩrĩrĩ, no njethe mũndũ, nyone kana nĩ tũkũ blend tũhikanie. In fact nĩ ndagĩtarĩ. No hĩndĩ ĩyo arĩ internship Nyĩrĩ. Mũkĩonana? General. Tũkĩonana na tũgĩthiĩ wega. Rĩu haha nderwo nĩ ndagĩtarĩ ũyũ, rĩu ndathondekwo gũkũ nĩ ndamũheaga result icio agathoma na kĩ. Ngĩmenya rĩu haha nĩ ngũmũthima kana no ahote kũrera ciana, kana no ende mũciĩ. Na tondũ no tũrakĩyoya rĩ, ngĩmwĩra ngĩkĩmũhenia ndĩ na ihu. Woi, ũrona mũndũ wĩna ihu ũkona athiĩ ũguo nawe auma haha. Agĩthiĩ athiĩte. Athire athiĩte no, no nĩ agĩcokire gũkĩnjetha akĩmenya ndiarĩ na ihu nĩ kũmũbanga nĩ kũmũ enjoy. No rĩu nĩwona nĩ wakĩmenya hau hatirĩ maica. Ndeto icio igĩthira ũguo. Rĩu ngĩona mũndũ wakwa no ũrĩkũ? No ũrĩa. Nake rĩ nĩ ahika na ngĩtia hĩndĩ ĩyo nĩ ahikĩtie atumia erĩ. Agĩteaga. No, no, no ndĩramenya. No nderagwo nĩ baba wao. Baba wao nĩwe waheaga ndeto ici. Niĩ ngĩcoka kwa mũndũ ũrĩa. Ũgũthiĩ kũmwetha kũ Nairobi? Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ twambĩrĩria kũhana nĩ tũraria. Through baba wao. Baba wao akanjĩta na akamwĩta tũkaria. Tũgĩcoka no rĩu Nairobi Mathare. Twaikara kũu ndagĩa kana kangĩ. Koguo nĩ ũgũteithĩka, nĩ ũgũcoka ũgĩe mwana. Ĩĩ nona rĩu watho wa ndagĩtarĩ umire niĩ ngĩe ona tũrĩa ndĩrenda tũhingie chapter icio. Koguo niĩ haha nĩ ndĩramenya nĩ mwana ndoka kũgĩa ciana. Ngĩgĩa kana kamwe 2016 ngĩcoka kana gaka ge ka mĩeri 11 rĩ, no hau reke njuge nĩ ũrimũ tondũ ndiamenyaga, ngĩgĩa ihu. Kana ke ka mĩeri 11 nĩ ndĩna ihu. Hĩndĩ ĩyo Ngũgĩ ndiakĩhũragwo kahinda-inĩ kau ĩ, no mũthenya ũmwe okire akĩngora na nguo ici ndera, niĩ njĩkĩraga nguo ndaihu. Yarĩ ndakoretwo ndagũra rĩu nĩ surprise no ũragĩ surprise mũndũ na gakuo kerũ. Nĩgetha akore wĩ free. Nĩ ũndũ wa mwĩyoyo. No ndĩna mũtoki thĩinĩ tondũ no ngũkiuma nja. Nguo ĩyo agĩũka akĩnjĩra nĩ ndũĩ wekĩra. Nguo ĩyo nĩ ĩrona ndauga ĩrutwo. Ngĩmwĩra nguo ĩno ndĩna mũtoki thĩinĩ gũtirĩ kĩndũ mũndũ aro. Na niĩ ngĩciria nĩ jokes mũndũ agĩkoma. Okĩra okĩrire akĩmĩnyitĩra haha. Ndikwĩrire ũrute nguo ĩyo yatarũirwo nginya harĩa. Chwee! Ngĩmwĩra rĩu nĩwona ũguo ndĩrauma ũguo nũi thiĩte. Nĩtwakĩaririe na ndeto icio igĩthira. Rĩu haha nĩ kũrumwo, kũhũrwo, kũgĩ nginya kũndũ nderagwo he mwana itina arĩe. Na sorry, tiguo ngugaga. Tiguo ngugaga. No reke njuge atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ ageragĩra maũndũ nĩgetha rũciũ rwaku, rũgano rwaku rũteithie mũndũ ũcio ũngĩ. Tondũ korwo harĩa mbere nĩ ndoire kaũndũ karĩa ga gũkora namba ĩno haha, na ũkahũrwo nĩ ũndũ wa mũhiki ndingĩacokire haha. Tondũ ũndũ ũcio Nĩ red flags. Red flags, nawe ndũracioya. Rĩu niĩ twana ndakĩgĩanĩrĩra ũguo. Ndainũka hĩndĩ ya corona ngĩciria rĩu ndigũikara Nairobi, nĩ ngũthiĩ gũikara gĩcagi. Na rĩu haha ũrathiĩ gũikara gĩcagi nĩ kũra ũrorĩra mũndũ ũyũ, no rĩu corona nĩ yatuĩka gĩtũmi gĩa kũmweherera tondũ ũrenda kũra ũcoke kwanyu, kwanyu gũtirĩ kĩ. Nyũmba ona mũtingĩkĩiganĩra nĩ mũingĩhire, thengia mwakĩaga kũiganĩra na kamwe. Ngĩgĩcoka ngĩthiĩ rĩu ngĩaka kwao. Niĩ no nĩ ngwaka. Gwaka kĩ? Kanyũmba. Kanyũmba karĩa twaikaraga karĩ kanini na rĩu nĩ mwaingĩha. We tondũ ũraruta wĩra ũrĩkũ nĩgetha wone mbeca cia gwaka? Okay, nĩ twendagia meroni. We wendagia meroni? Onake. Nona nake. Ũgebanga. No rĩu hĩndĩ ĩno ndarĩ wĩra wa nyũmba rĩ, nĩ ndagũraga mabati ngaiga gwitũ, ndendaga gwaka gwitũ kanyũmba o kanini. Rĩu koguo nĩ ndamenyaga hena mabati handũ. Na rĩu twathiĩ kũrĩa rĩ, nĩ ngũkĩmũhenia no twaheo nĩ tũgũcokia. Twethe mbeca tũcokie. Ngĩthiĩ ngĩ expand nyũmba ĩyo ngĩmĩnenanenehia ĩyo rĩu yake. Arĩ rĩu nĩ ndamũtiga gũkũ nĩ gũka okaga agoka. Ndathiĩ ndaka nyũmba ĩyo nĩ okire. Tũgĩikara nyũmba ĩyo, no ngũgĩreke ngwĩre. Tondũ twĩ Nairobi maica makĩrĩ mega mũrira ndũgũikara naguo rĩ. Mũrira nĩ mũtwe? Ũkenjũkire kũ? We Kamau nĩ ũramenya mũrira nĩ kĩ? Mũrira nĩ thuruarĩ. Ĩrakĩrira. Rĩu we Nairobi ndũikaraga na thuruarĩ? Mũrira ũragĩikara naguo no ũkĩrĩ na twana haha rĩu ndũrathiĩ kũndũ twana nĩ twĩrĩ. Ndwĩna house girl tondũ ona gũtikĩrĩ na mahinya macio. Rĩu mũrira ndũgwĩkĩra. Nĩkĩ? Agũgĩũka. We waikaraga wĩ ready? Free. Ndũikaraga na thuruarĩ? Yake. Kaĩ mwatindaga oro ũguo? Aca, wĩra wake warĩ rĩrĩ, mathiaga thaa 11, marigiti thaa 10, ũguo by thaa 5 rĩ, nĩ arĩkirie wĩra. Agoka. Agakĩinũka. Kĩndũ kĩa mbere? Ngwĩre, maica marĩ mega no kũhiha igwa. We nĩ wakenaga onawe? No thũire. Ngugi. Nĩ ũkũigua wega mwarĩ wa ithe witũ? Ĩĩ biũ. Mwana wa Ngai nĩ akene. Ĩĩ nĩ akene. Itamũrane. Rĩu haha nĩ ndatigĩte gũthiĩ kanitha. Ĩĩ. Tũgĩcoka ngĩambĩrĩria gũthiĩ kanitha rĩu kũu Mathare. Na nowe wani introduce kanitha ĩrĩkũ? Nĩ mũrĩu. No rĩu haha nĩ arakũzingira mũno, ndarenda gũkweherera. Haha rĩu ona hĩndĩ ĩno aroka gũgĩkũgũgũtha kĩndũ nĩ kũriĩra ndũgathiĩ kũndũ. Oh, nĩ ambie gũkũgitĩra. Ndũgathiĩ kũndũ. Rĩu ndũĩ nĩ ũrahũna. Twagĩthiĩ kanitha na ciana ciakwa rĩ, nĩ okaga e mũrĩu kanitha. Eh, na nĩ akĩrĩ mũini, nĩ ainaga. Yaani ndarutĩte nyĩmbo no nĩ arĩ mũrũri. Mũthenya ũmwe ndirikanaga okire kanitha. Gũkĩhunjio kwarĩ mũthenya wa gĩathĩ. Niĩ ndikĩrĩaga ndirĩaga gĩathĩ niĩ tondũ nĩ njũĩ ũhoro wakĩo na arĩa magĩrĩirwo nĩ kũrĩa na ndigĩkinyĩtie hau. Waregaga kũrĩa gĩathĩ nĩkĩ? Ngũgĩ, maũndũ mangĩ na mangĩ rĩ, tũtigage gũ take for granted tondũ atĩ tondũ nĩ mekagwo nawe ũgeka. Aca. No nginya ũkorwo wĩ mũtheru ũgĩthiĩ kũrĩa gĩathĩ. Ka we wa have sex wa ũtarĩ mũtheru? Ti kũ have sex, nginya kwaria kuo gwika. Oh, we wethuthuria ũkaigua Rĩu ndũkinyanĩire. ndethuthuria ngamenya ona ndigĩthondekete maũndũ na mũrũ wa na Bible kiugĩte wambe ũgĩthondeke maũndũ maku na mũrũ wa nyũkwa rĩ. Ngagĩtiga gũkĩrĩa gĩathĩ. Niĩ gwakinya nĩ kwamũkĩra ngiuma, ngĩthiĩ na hau thutha na twana twakwa tũgĩkĩnyuma thutha. No mbere ya ũguo oka kanitha rĩ, okaga akarũgama haha, ndũkĩrĩ gĩtĩ kĩu nani gĩkĩ, tũikaranie, we nĩwe ũgũkĩra kana niĩ nyume. Endaga mũikaranie nake? Ĩni. Rĩu nĩ ambie gũkũ protect rĩu. Ĩni. Na nĩ kanitha, ĩihũire andũ. Agoka akarũgama haha na nĩ mũrĩu, we ũkĩre ũthiĩ kana niĩ nyume tũgethe handũ hangĩ. Iconoko ta icio. Rĩu nĩ agĩũkire hau akĩndehera thakaramendi nja. Aruta kũ thakaramendi? Itirakĩũrũrio. Kanitha cia ta ingĩ nyingĩ rĩ, mũtigĩraga harĩa mbere, nĩ kũreherwo mũrehagĩrwo nĩ ushers. Rĩu we akĩoya igĩrĩ? Oire yake na yakwa. Anga nĩ akwendete mũndũ ũcio. Nĩ ta kendige. Rĩu rĩ, ngĩreherwo nja. Nĩ ũkũmĩrĩa? Ngai, rĩu nĩ kĩ weka? Niĩ ndirĩaga nyamũ ici. Nĩ ũĩ nĩ ciakĩ? Nĩ oĩ tondũ nĩ wa kanitha nĩ akĩũĩ. Ngĩmwĩra niĩ ndirarĩa. Agĩnjĩra ĩhĩ niĩ ndagĩkũrehera my dear. Ngĩmwĩra my dear ndĩra apply gũkũ kanitha. Ũthiĩ ũnjeterere mũciĩ ũnjĩtĩre o gũkũ. Ndiakĩrĩire ngĩkĩinũka. Ũguo nĩ ndatigire gũthiĩ kanitha rĩu completely Tondũ ngĩikara nĩ mũciĩ. atuĩkire nĩ ambirie gũkũgia. Ngĩikara mũciĩ. Rĩu ona twĩ gĩcagi ndirathiĩ kanitha. Mwana wakwa akaunĩka guoko, ũrĩ na ihu rĩkinyĩte kanua, ũtigĩtie wiki igĩrĩ ũciare, agakwĩra ndagũtwara mwana ũcio thibitarĩ agathondekwo guoko. Ndagũthiĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ thimũ wahũrĩrwo, ĩ haro ĩ, mwana rĩ, nĩ aunĩka guoko nĩ ndagĩtarĩ, ũka ĩ, tũmenye nĩ atĩa augire ndegũthiĩ. Na ihu ũtigĩtie wiki ici. Ndathire niĩ nĩ niĩ ndagĩthire ngĩcugurĩkĩra mwana. Na hĩndĩ ĩyo ndĩ hakuhĩ kũgĩa mwana, mwana ũyũ ũngĩ nĩ atũmwo Nyĩrĩ General agekĩrwo Cuma. plaster ĩyo nĩ gwatũka atũkĩte. Nĩ arega. Ndũrĩ mbeca. Ũguo nĩ mwana aikare na mwatũka wake. Niĩ nani nyambe njiare tũcoke tũcugurĩke guoko. Guoko gũkĩambia gũtana. Ndathiĩ kũgĩa kana gaka rĩ, rĩu gaka ndathiĩ kũgĩa ũyũ aunĩkĩte guoko rĩ, nĩ okire thibitarĩ akĩona kana nĩ gaciarwo. Na agĩũka na andũ aingĩ mũno na matuthi na kĩ arĩhĩte, manyuĩte othe. No nĩ ndagĩte na complication ngũgĩ, kũ bleed mũno. Oka akĩndiga agĩthiĩ, ngĩmũria Ngai, wathiĩ wandiga haha gĩtanda-inĩ nĩma? No rĩtiarĩ rĩa mbere kũnjũria kaba ingĩkuĩte, tondũ nĩ ananjũria ũguo maita maingĩ. No hĩndĩ ĩyo nĩ rĩandurire mũno tondũ nĩ anjũririe, twainũka rĩu twĩ kũu thibitarĩ ngĩmũria, wathiĩ wandiga atĩa? Nĩ ũĩ kana nĩ ngũtũmwo mbere, kana nĩ ngwĩkĩrwo thakame kana kĩ? Nduthi ici ciothe nĩ niĩ ndĩrarĩha. Nĩ ndũgamĩrĩire. Ararũgamĩrĩra nĩgetha meke atĩa? Na tiga, niĩ ndiaheirwo tigiti cia gũthiĩ kũgĩa mwana, ndiaheirwo mbeca cia kũgũra nguo cia mwana, tũkĩinũka tũkiuma mataneti marenda ndĩmarĩhĩre ngari, makĩngĩra. Rĩu ona mbeca ici ciothe ara spend ndiũĩ nĩ ciakĩ, no nĩ mbeca atũmĩirwo nĩ mũndũ. Mwana witũ rĩ, no ndĩmwendete ona kũrĩ o ũguo hĩndĩ ĩyo, no wakwa. Twainũka ngĩmũria mũndũ ũrakĩndigire thibitarĩ na ndũnenda kũmenya kana nĩ ngũkua. Njũria ũragire gũkua nĩkĩ? Ũraregire gũkua nĩkĩ? Na rĩu akwaria ũguo na theke. So we ũgatake nĩ jokes no ũgatigana na ndeto irĩkũ, ũgakĩinũka mũciĩ mũgakĩruta wĩra wanyu nake. Twathiĩ mũciĩ rĩ, nĩ ahiũhĩirie. O we? Nĩ akũhiũhĩria. No kaĩ nĩ ũkũhiũhĩria ũkĩrumagwo ĩ, ndũrahiũhĩria no nginya ũkũrĩha. Na irumi? Ĩni, ndũngĩkĩhũrĩka hĩndĩ ĩyo. Tondũ mbara yatuĩkĩte irio. Hĩndĩ ĩyo ndũkũhũrĩka. Ngĩkĩrega, ngĩkĩremwo ti gũkĩrega. Nyendaga mwĩyoe. Aca. Rĩu ndute wĩra kawaida. Ndegũcoka kũruga, ndegũcoka no hĩndĩ ĩyo nona nĩ ndarĩ na complication ũguo ona riko ndingĩthiĩ. Kahũni gakwa nĩ kagera ruo ona gagĩka kĩgeranio tondũ no kahetũkire nĩko kahiũhĩria thutha ũcio. Mwana akinya gũthiĩ cekondarĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo mwana ndĩna mwana wa mĩeri 6 nĩ akinya gũthiĩ cekondarĩ. Na wĩna ũngĩ wĩ cekondarĩ? Aca rĩu nĩ ũyũ wa mbere akinya gũthiĩ cekondarĩ, ndĩna ingĩ igĩrĩ haha gatagatĩ, rĩu gaka ndĩrakũhe ũhoro wa ka last born. Ndĩna ciana inya. Mũthuri ũyũ rĩ, nĩ mwega tondũ ndikuga ndakĩ provide aga tondũ nĩ akĩrehaga igana ĩ. 150 nĩ njega ĩ. Ĩ kwĩ matatwaragĩrwo. Ĩni. Ningĩ rĩ, igana rĩrĩa nawe wongerera rĩaku mũtu githĩ ndwaigana? Koguo niĩ ndabangĩte gũthondeka mũciĩ wakwa wona tũgathondeka mũciĩ tũgathiĩ nake. Ndiaroraga kũu. Ningĩ kũrĩa mũgũnda ũrĩa nĩ anjĩtĩkĩrĩtie nĩme na ndaranjũria kĩndũ. Tũgĩgĩikara maica mega. Mwana akinya gũthiĩ cukuru rĩ, ndarĩ na karati ngĩendia karati. Ngĩgũra indo, mathandũkũ cia cukuru na kĩ. Cukuru ĩrĩa athire rĩ, acagũrĩirwo nĩ aunty yake. Nĩ erĩtwo Rũthagati Boys, no ndathire kũu, athire cukuru ĩngĩ ĩrĩ na gũkũ Ikamba-inĩ. Nĩ ndagereire ihinda iritũ mũno tondũ nĩ ndaingatirwo mwana wakwa e kĩrui kĩa wiki 2. Tondũ nĩ ndĩramũrugĩra irio, ngamũtwarĩra. Rĩu andũ arĩa mokaga kuona mwana mokaga na iheo cia mwana ũrĩa ũrĩ kũrĩa. Rĩu nĩ kwagĩire mũtumia wokire na marigũ, gwitũ ti kwa marigũ ũguo ũrĩte marigũ na ũkĩrĩte kĩndũ kĩega gũkĩra nyama. Nĩ okire na marigũ na akĩruga we mwene. Akiuga irio icio nĩ cia mwana. Na akĩnjĩra hwainĩ nĩ ngũhetũkĩra haha ndĩmũhiũhĩrie irio irĩkũ. Rĩu mũthuri arenda kũrĩa irio irĩkũ? Nĩ cioka nĩ ciahiũhio, nĩ ciatwarwo, ithuĩ nĩ twatigwo haha. Tũkũrĩa kĩ? Kĩrĩa rĩu gĩkuo. Niĩ ngĩkĩruga. We Ngũgĩ, ĩ nĩ ũkũhũrwo? Wakĩhe mwana irio Mwana angĩkĩrĩa marigũ atĩa na we gũkũ ũguo werĩ, ehe. Na nĩwamenya rĩu hĩndĩ ĩno rĩ, hĩndĩ ĩno mwana aruĩte nũĩ mũtireyoya ũguo hatirĩ kĩndũ gĩa kũmũcokania hamwe. Kĩũgĩkũyũ mũtigwĩka Tondũ magongona matibatiĩ merĩ. kwĩyoya. Koguo hatirĩ kĩndũ mũgwĩka atĩ nĩgetha mũcoke hamwe, ũguo nĩ mwagĩa difference ndaiharaihu. Nĩ ndahũrirwo mwana ũcio arĩ kĩrui, na ngĩrigwo gũthiĩ kũ. Nĩ ũkuma na hau ũkĩrĩre ũgĩcoke tondũ rĩrĩ mwana watigĩra ũ? Mwana agĩkĩhona. Akinya gũthiĩ secondary rĩ, by the way mwana ũcio akĩingĩra form 1 nĩ ndarĩ mũciĩ nĩ ndaingatĩtwo. Ngũgĩ. Mwana athiĩ secondary rĩ, twacoka mũciĩ rĩ, kwambĩrĩria gwaka mũciĩ rĩ, nĩ warema. Rĩu nĩ gũthire too much njohi, nĩ ambĩrĩria kũrĩa mbakĩ, ona nyamũ ici irekĩrwo haha. Thikũ ici mararĩa anake. Tũciĩtaga gacũcũ, ũcio nĩ mwanake. Gacũcũ? Ũcio nĩ mwanake, ĩhĩ, kau nĩko getagwo gacũcũ gekĩragwo haha. Ĩĩ nĩ tondũ ndirikana atumia akũrũ nĩo manyuaga mbakĩ mĩaka itũ. Rĩu getagwo gacũcũ. Rĩu ngakĩmũria mũndũ gacũcũ ũraugire nĩko kega. Rĩu rĩ, nĩ ũkũhũrwo tondũ rĩrĩ, ũrakĩaria ma. Nĩ kuga nĩ gacũcũ. Mbara yakinya nĩ yaneneha, niĩ nginya ndora. Kũra ũgĩkinya mũciĩ ũyũ. E hau. Coka. Ndacoka. Rĩu haha ngũingatĩrwo biũ rĩ, nĩ nengire rũgano mũno. Kũringana na ũrĩa nĩ mathaa. Nĩ rũraihu. Rĩu ndacoka kũingatwo biũ rĩ, ndaingatirwo nĩ ũndũ wa mwana nĩ auma nĩ auma nĩ athiĩ secondary nĩ oka holiday, nĩ etia cai ngĩra mwana ĩhĩ tondũ nĩwe wĩ hakuhĩ na cai ĩkĩrĩra baba guo cai. No nĩgetha ndĩmwĩre ũguo ti kũnana, kwarĩ irio ciatigarĩte makarĩa othe thaburia ĩmwe, na itigwĩkĩrwo thani baba wao. So ona kwĩra mwana amwĩkĩrĩre cai Koguo nĩ ũndũ mamenyeranĩte. Ti icio tondũ nĩwona ona makũrĩagĩra Angĩkorwo mararĩa nginya thaburia rĩ. O mũndũ na gĩciko gĩake. So ti icio kwĩra mwana atĩrĩrĩ, hoya cai ũyũ wĩkĩrĩre baba. Ngũgĩ, ũkũhũrwo nginya ũitwo. Ndahũrirwo nĩ kwĩra mwana ĩkĩrĩra baba guo cai. Ngĩhũrwo mbara yarĩ nditũ mũno. Na arakũhũra mbere ya mũrũguo? Ĩhĩ, rĩu mwanake wakwa rĩ, nĩ ciana iria njũgĩ, na Ngai nĩ amũhete ũtugi wa magegania tondũ nĩ akũrĩire thĩna-inĩ mũingĩ mũno na agakorwo e mũgĩ. Ndarĩ akorwo aigua nĩ kũranegenwo kana nĩ gwacenjia ũndũ. Akehera. Tondũ gwacenjagia o tene. Akĩingĩra mũrango-inĩ nĩ ũthiũ ũcio nĩ ũgũkwĩra ũrĩa gũikaire. Tondũ nĩ mũkũria mũrandora atĩa? Mũrandakarĩra tondũ ndĩ mũrĩu. Ona mũtiarĩtie nĩ. Ndĩ mũrĩu na nyuire mbeca ciakwa. Nĩwona? Ũguo mwana ũyũ nĩ amenyerete gũikara na heho ĩyo. Rĩu rĩrĩa onire nĩ gwathũka akehera. Akiuma agĩthiĩ gwake. Ona ngĩnegenio ngĩrwo ndĩrahũrĩrwo mwana we nĩ araigua. Mwana. No agwĩka atĩa? Niĩ nĩ ndĩmũtrainĩte ngakĩmwĩra ĩhĩ baba wanyu nĩ baba wanyu. Tigana nake. Na ndũkanarie igũrũ rĩakwa nake maica maitũ nĩ maitũ we nĩ maku ũgwĩka atĩa? Ũguo nĩ agĩkiririe o gwake kanyũmba gake. Ngĩhũrwo, ngĩcoka ngĩitwo, ngĩmũria ũi rĩu rĩ, wanjita nĩkĩ? Ũmenye hĩndĩ ĩyo nĩ anyitĩte, akĩnjita biũ rĩu mĩgambo akĩũra, ngĩona nĩ ngũkua. Nĩ ndakĩhotire gwĩka ũrĩa ndekire tondũ no no Ngai wakĩndeithirie ngĩmũringa. Ũkũmũringa kũ? Kwao. Topas. Wega. Rĩu rĩ, ndũgũgĩkua. Ndĩũgũkua waga kũringa ndĩũgũkua. Agĩkũrekia? Akĩndekia ngĩhota rĩu kuma bedroom tondũ rĩu arahũrĩra bedroom tondũ rĩu ciana ici ingĩ nini rĩ ciarĩ toro. Niĩ rĩu nĩ ndamũtiga haha sitting ndagĩthiĩ bedroom tondũ nĩ gwakĩhiũha ĩ, nginya cai ũrĩa ngũmwĩkĩrĩire nĩ aitire ĩ. Niĩ ndiaragia mũno tondũ nĩ njũĩ nĩ ngũhũrwo. Nĩ ndamenya ndahũragĩrwo. Wamenya cuma yaku ĩ riko. Ĩĩ, ndahũra ngĩhũrwo rĩu nĩ ndaitwo ngĩhota gũkĩra. Ndĩ o mũkĩgu biũ, wendo nĩ ũtumumu. Ũguo maugaga. Ngĩũkĩra na kana gakwa rĩu gaka kanini ngĩthiĩ sitting. Ndaikara hau rĩ, nĩ okire akĩnjĩra, ndauga atĩrĩrĩ, nĩ ũgũkoma. Rĩu nĩ ona ndekĩra cai inyue ndirĩ na ũhoro. Ona thutha wa kũhũrwo ũkanyua cai? Ĩĩ ndirĩ na ũhoro. Ndakĩmenyerete ngũgĩ. Kaĩ rĩu haha ona hakĩrĩ ũndũ ndekwo. No kũgeithio. Rĩu ona ndikĩrĩ mũgeithia itanakiuga nginya mbu tondũ rĩrĩ ndakĩmenyerire. Niĩ ndiugaga mbu. Na waiga mbu andũ nĩ megũka. Ona makĩmenyerire ũtakĩrĩ mũndũ ũngĩũka ũraugĩra ũ? Wakĩmenyerire. Na andũ aya makũgeretie wehere na ndũrauma. Nĩ ũkĩgĩire gũkũ. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩũka. Ndathiĩ hau nĩro ndonire serious tondũ nĩ aumire na thĩinĩ agoka akĩoya mwana na akĩhũra rĩngĩ. Mwana ciana ndahũraga? Ciana ndahũraga no nĩ agiragia cirĩe. Agoka agateng'ũra irio akauga itikũrugwo. Wa mbere ti irio arehire tondũ korwo ici nĩwe ũrehire irio ici rĩ, angĩrehire hĩndĩ ĩyo mũtu waumaga 260 angĩrehire 260 arehire 100. So irio ici nĩ mũcango tondũ ciana nĩ citũ. Aciruta citarĩ hĩu? Ĩni tondũ ndũraigua. Nĩ ũrarumwo na we ndũraigua tondũ no gũthiĩ ũrathiĩ na mbere na gũkĩruga. Rĩu aiga irio haha kando rĩ, ciana cikarĩte oro hau? Ciana cikarĩte haha gĩtĩ-inĩ kĩrĩa nawe ndũkĩrĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ nake e gĩtĩ-inĩ. Rĩu we rĩ nĩ wamenyerire kũrumwo so ona ndũraigua. We aria warĩkia nĩ tũkũrĩa irio tũko. Ah, na ngima ĩno nĩyo ĩragiria ũigwo ĩkaigwo thĩ ĩtarĩ hĩu. Nĩ mboga ũrakera. Ĩ ona mboga ici itigũkerwo cikoywo ikaigĩrĩrwo harĩa. Mwaki ũgathira njiko na nĩ makara ũkũgũrĩte. Arĩkia kũruma na akoya we mwenye agacokia riko, agakũne mboga ũthiĩ na mbere na gũkera. Warĩkia kũruga rĩ, nĩ ũkũrumwo, ĩ mahe marĩe manore, ĩ anga kĩ, rĩu nĩ mũkũrumwo wega biũ, tugo twĩho. Niĩ rĩ, ndĩ o mũgĩ tondũ niĩ ndũgũkĩhũra hĩndĩ ĩyo ũrenda kũhũra. Ciana, ndarĩkia kũruga ngĩmwĩra rĩu rĩ, andũ arĩa ũrenda marĩe rĩ, ta mahe irio. Tondũ no akiuga ithuĩ anga kĩ, he arĩa ũrenda marĩe. Agĩkĩrĩra ciana ciake irio. No ciana ici he kahĩ kamwe na rĩu ona nginya nĩ karetanĩrwo cukuru gatiranyita maũndũ. As in, nĩ kogĩ no rĩu nĩ slow thinker. Tondũ mwana ũcio nĩ aingĩrire, tondũ ona rĩu arĩ kũu mũciĩ gwitũ rĩ, tondũ ndakĩmatigire na cũcũ wao kũrĩa rĩu ndagĩthire ndauma kũu. Nĩ augaga, ũkai nyũmba ĩno ĩtangĩgĩtũrwo mabati maya nĩ matũra maya ĩ, he gĩtũra kĩhutagia ũguo. Ĩtũratũrĩke mabati maya magĩthire tũthiĩ kũrĩa mamu athire. Tũtige gũgĩikara gũkũ. Ũkona mwana ũcio nĩ agereire torture. Ciana icio nĩ ciagereire maũndũ maingĩ hakiri-inĩ, maũndũ marĩa matahotaga kũ overcome. Tondũ mwana gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũhĩtĩria mwana. To maũndũ marĩa ndekirwo ndĩ mwana tondũ nĩ ndeto nyingĩ, kũhingũrĩrwo kĩoro, mũndũ agoka agagũtaima no aingĩra kĩoro na tondũ nĩ tataguo, agoka ihenya umame ũkauma magĩitĩkaga na gũkũ. Mwana ndariganagĩrwo. Rĩu ciana ici rĩ, nĩ twagĩikara ngũgĩ witũ. Rĩu haha rĩ, no mũreyoya tondũ rĩrĩ, ũrahũrwo ũgacokia ũrĩrĩ. Na nĩ arakwĩra wega, niĩ ndigatiga gũkũhũra nĩkĩ? Ah, we twagĩcoka ũrĩrĩ akĩrĩ kũriganĩrwo ũriganagĩrwo nĩ maũndũ mau magĩthiraga. Agakũhũra agacoka agagũtwara ũrĩrĩ. Ĩni. Na no mũkwĩyoya. Ũkwaga kwĩyoya nĩkĩ? Na nĩ ũgũkena we? Rĩu no ũgũgĩkena ĩ tondũ He, Jesu rarĩa kũrĩa ngabe ndũgũ mũno. Ah, ndũĩ gwĩ kũndũ gũtarĩ kũhũre. Eh. Ĩĩ. Gwĩ kũndũ ũtanahũrwo. Mũgũcoka mũrĩkĩrĩria atĩa? Rĩu ithuĩ twakĩhũrwo rĩ, twakĩhũ nda nda mũthenya ũcio ndaingatagwo ndahũrirwo, nĩ ndaitwo ngiuma ngĩthiĩ gwa cũcũ wao tũgĩcira. Orio augire atĩrĩrĩ, orio ũkũmũitaga nĩkĩ? Ngwendaga akue. Akĩũrio rĩu ũrenda akue nĩkĩ? Ũyũ nĩ mwega arĩ kĩimba. Ngũgĩ ngĩkiuma hau ngĩinũka mũciĩ kũrĩa ũrainũka tondũ no wagĩtigagĩra kũinũka kwanyu nĩ kanyũmba keho we, ndigũtinda ngĩgatarĩria mũno no ti kega. Kanyũmba mũtaraiganĩra, kũrĩ magũgĩkoma itĩ-inĩ, kũrĩ magũgĩikara atĩa ũguo. Mwana wakwa rĩu nĩ atigwo kũrĩa tondũ akĩrĩ na kanyũmba gake, nake no ũcio nĩ aingĩrĩrwo nginya gũthitangwo. Kũrĩ athuri a itũra nĩ ararega kũhũrĩra mũndũrũme ũyũ nguo, nĩ ararega kũmũrugĩra no nĩ mwanake ũrĩa. Niĩ ambĩrĩria kũruma mami mũnjiari, kũmwarĩria ũru, ngĩmwĩra we ona ndũrĩ mami, mami witũ nĩ akuire. Rĩu mami nake nĩ aingĩra situation ĩno nĩ ambĩrĩria kũgĩa depression. Ũgwĩka atĩa? Nĩ weherere. Ngiuma kũu ngĩthiĩ itũra rĩngĩ. Wathiĩ ndũrĩ nguo cia ciana, tondũ nĩ agiririe nguo. Ngĩthiĩ kwĩ headman ngĩre nguo, headman akiuga, oka tũgĩcira rĩu na headman na athuri rĩ, augire hau, gũtirĩ kĩndũ ndĩraneana, indo icio ciothe igũrĩtwo, mbeca iria igũrĩte indo icio ciumĩte gwitũ, ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩrauma kũ. Headman akĩnjĩra thiĩ wethe nguo ingĩ, rĩmwe ona athuri aya a itũra kana headman nĩ macirage wega. Wanjĩra thiĩ ũguo ndware ciana kũ itarĩ nguo. Na rĩu rĩ, we no wanjĩra ũguo ngũthiĩ kũ kũngĩ? Na kũu nĩkuo ũngĩkĩona ũteithio. Ĩĩ. Niĩ nĩ ndagĩtĩkĩrire na ngĩthiĩ. Rĩu itũra rĩrĩa ndathiĩ rĩ, nĩ mũti mũirĩtu twathomaga nake mũrata wakwa gũkũngĩra mũciĩ. Ngĩthiĩ nĩ akĩrĩ arata ake, ũyũ akaheana ũrĩrĩ, na ti kũheo ũrĩrĩ wa permanent nĩ ũheo ũkomere kamũira ũkĩona waku ĩ. Ngĩheo ũrĩrĩ, ngĩheo mĩrĩngĩti, ngĩheo irio, ũkona andũ nĩ maroka na nguo na kĩ, rĩu ciana itirĩ nguo rĩu nĩ kũheo. Mũthuri no agũka kũrĩa. Ngai no egũgũkora kũu? Ĩni. Na nĩ ũkũmwĩtĩkĩra? Aca rĩu nĩ ndanoga. O kũrĩa a expectaga oka ndĩmwamũkagĩra rĩ, tiguo akorire. Agĩkora mũtumia ũngĩ ũcenjetie. Tiguo akorire tondũ ũguo nĩguo ndeciririe. Tondũ okire akĩringa ngĩigua makinya akĩringa ngiuma kwarĩ Sunday kĩroko ndaharagĩria ciana ithiĩ kanitha. Ciana ciakwa itioĩ ũhoro wa kanitha rĩu twathiĩ kũrĩa nĩ twambia kũhoya ciana cinjũragia atĩrĩrĩ, ĩ mamu Jesũ ũyũ ũreta rĩ, Ũrenda atuĩke baba? Tondũ matikĩũĩ Jesu nũ. Eh. Ĩndĩ wagĩtigire gũthi kanitha. Eh. Matiũĩ kũhoya, nĩ wambĩrĩria gwĩta Jesu ũka. Na tondũ nĩ wahinga mũrango na Jesu nĩ agũka rĩ, agũkĩra kũ? Jesu oka rĩ, mũrĩkomaga kũ? Tondũ twagĩkomaga gĩtanda kĩmwe na ciana. Na moĩ mũthuri na mũtumia makomaga ũrĩrĩ kando. Jesu oka mũrĩkomaga kũ? Makambĩrĩria kũbanga ũrĩa marĩkomaga tondũ matikĩũĩ Jesu. Tondũ Jesu oka no marĩgĩkomaga. Ĩni Jesu agũgĩkoma kũ we? Okay. Ciana icio nĩ ciakĩmenyire Jesu no thutha wa gũkĩmatarĩria na gĩconoko kĩingĩ mũno tondũ no ũgũgĩconoka. Kũu nĩ twacokire tũkiuma. Hĩndĩ ĩyo oka Sunday nĩ atĩa ũkũmwĩra tondũ hĩndĩ ĩyo gũka Sunday? Hĩndĩ ĩyo oka rĩ, ciana nĩ ndĩraharĩria cithiage kanitha nani ndĩcibuate. Oka agĩũka agĩthekete we, ngĩmũria nĩ ndwari. Titahĩtĩtie. Ndahĩtĩtie akĩhĩtĩtie kũ? Na hĩndĩ ĩyo message iria kwandĩkagĩra gĩtiribũ gĩkĩ gĩothe nĩ cia gũkũruma, ĩ nĩ wahikirio anga nũ, anga nĩ wahikirio nũ, anga ũtamũragwo nũ, hĩndĩ ĩyo rĩ, ona no ũgĩũkĩre. Akĩgĩũkĩra. Ũgũkĩra nĩkĩ? Meciri gũtakĩrĩ. Rĩu githĩ ona ndũkĩrwarire. Ĩno ndatũmagwo nĩ mũtumia ũcio wahete nyũmba tondũ nĩ nyũmba ndahetwo. Akanjĩra thiĩ njoe mbembe icio ndĩmũnũrĩre nĩ agũtherũkia mĩtungo ngathiĩ nacio gwakwa. Ndakĩigua nderwo nĩ ndaheo. Waigua maũndũ opposite. Rĩu ndaiguaga ũrĩa itana kana ngaririkanĩra harĩa. Yani wanjĩrĩra haha no niĩ ngũigua ndĩ o harĩa kamũtũngi-inĩ karĩa. Nĩho ngũrespondera, nĩho ũndũ ũcio waingĩrĩra meciria. Rĩu rĩ mwanake mũkũmwĩra atĩa mũthenya ũcio oka? Agĩthekaga. Niĩ nĩ ndakĩmũririe nĩkĩ wagĩra. Niĩ nĩ ndaumire gwaku. Ũnjeterere o gwaku nĩ ngoka gwa gũkũ tigana nakuo. Athiĩ nĩ anumire mũno mũno mũno. Kũndũ nyandĩkithĩtie ũmbi nyingĩ mũno kũu tondũ nginya nĩ agũgĩgũthiritana. Ngĩona rĩu haha nĩ amenya nginya kũ. Cukuru gũkũ rĩu wathiĩ kũrĩa ũrathũkũma irio cia nda, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩhota kũgũra na school fees. Tondũ nĩwona ũkĩrĩ na ciana cukuru. Mũthuri ũyũ ndamenya ũguo rĩ, nĩ ndainũkire mũciĩ, ngĩtiga ciana ngĩũka rĩu Nairobi. Ndatiga ciana ndoka gũkũ rĩ, nĩ atigwo kũrĩa. Ciana iria tondũ rĩu arĩ na access ya gũciona o hĩndĩ tondũ nĩ hakuhĩ rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩnene angĩmagũrĩra nĩ kĩgwa kana thwiti. Ngĩkanania ndeto ĩyo. Rĩu hau nĩho angĩkiuga hihi ndagiririe ateithagie ciana no niĩ ndamũgiririe gũteithia ciana na kĩgwa na thwi na thwiti. Mũciĩ ũyũ maraikara ciana ici nĩ ira complain tondũ rĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere ngũgĩ okay, kwa nyuma na thimũ nĩ ingĩagĩkuonia. In fact ti kũndũ atĩ ũngĩkenera kũiga ciana ciaku kana gũikara no mũthuri ũyũ agĩka maya mothe nĩ aramenya atĩrĩrĩ tondũ nĩ wakĩnuma akĩrĩ ũcoka harĩa hanyu gĩcagi kĩnyararo kĩrĩa. Niĩ ndoka gũkũ Nairobi rĩ, kahĩ kamwanake ũyũ mũgima ndakĩrĩ o kũra kwa baba wao, nĩ atiganirio kũu ũndũ aterirwo nĩ ndathiĩ. Ũguo mwana ũrĩa ona kũrani ithe nĩ athire rĩ, nĩ niĩ ndamwĩraga tondũ ndahũrĩirwo thimũ nĩ andũ, ĩ na nĩ aratigire kona nona ĩ kũu, ĩhĩ ndarĩ gũkũ. Ngĩhũrĩra mwanake, baba gwe kũu, ĩhĩ ndiramuona thikũ igĩrĩ ithatũ ndimuona. Mwana ũcio nĩ agereire ruo rũingĩ mũno tondũ ona thutha ũcio atigwo nĩ atigire gũikara kũu kwa baba wao, thutha wa kũinũkaga agakora gũtirĩ kĩndũ nyũmba gwake. Nĩ ainũka thaa iria ainũkaga tondũ akĩrĩaga gwitũ mũciĩ rĩu kwa mami agathiĩ toro nona gũtikĩrĩ na mũndũ ũngĩ. Cũcũ wao nĩ mũkũrũ ũcio wa baba wao, ona no kũheo aheagwo irio nĩ andũ. Mami wao ũrĩa wahikĩtio nĩ ithe nĩ orire maitho. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ ũkũmũhe kĩndũ na ti kũrega. Rĩu arĩaga gwitũ akainũka kwao. Athiĩte ũtukũ rĩ, nĩ ainũka rĩ, gũtirĩ matĩrĩthi, gũtirĩ mĩrĩngĩti akũria na ndakuga rĩu we no gũka arĩũkaga akamwĩra ndĩrenda kũrara gũkũ, nĩ mũkĩmwĩra uma. Kũrĩa ararara rĩ, no akĩrarire o nyũmba ĩno. Kũ? Ĩ kwa cũcũ wao nyũmba ĩno rĩu nĩ nyũmba nĩ ya mabati. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũthuri ũyũ? Aca, Nĩ mwanake. mwanake. Mũthuri nĩ orire rĩu, nĩ athiĩ nĩ oka na gũkũ Nairobi. Rĩu agagĩikara o kanyũmba gaka. Nĩ aumire gwa ithe tondũ nĩ kwanyitana kũrĩa. Ithe nĩ orire ndoĩ kũrĩa athire tondũ ithe ona ndakĩmũhũragĩra thimũ. Oka gũkũ mũciĩ rĩ, agũikara kanyũmba gaka na ciana ciao na cũcũ wao. We nĩ ũkire na Nairobi hĩndĩ ĩyo? Rĩu niĩ ndĩ gũkũ. Ũkire watigĩra ũ ciana? Mami. Nĩgetha ũgĩethe Rĩu ũgĩethe gũkũ indo. ndĩrokire mweri wa ikũmi. Ũratũhe ndeto cia cia last year? Ĩĩ. Gũka gũka gũkũ no niĩ gũtigana twatiganĩte nake December 2022. Rĩu thaa ici rĩ, rĩu ciana ciaku ciĩ kũ? Ciana ciakwa cirĩ ona mami. Nĩo maroraga? Nĩo maroraga. Niĩ ngagĩtũma kĩrĩa ndona, mwanake ũcio ũngĩ athomagĩra Machakos na gũkũ wote. Rĩu nĩwona ainũka mid term kana holiday athiaga o gwa cũcũ wao. We rĩ, ũrutaga wĩra ũrĩkũ thaa ici? Okay, niĩ ndĩ house girl, tondũ nĩguo wĩra ũrĩa mũhũthũ ingĩonire na ihenya. Nĩguo wĩra ũrĩa wonekire na ihenya. Thaa ici wĩ house girl. Ũrĩhagwo mbia cigana? Ndĩhagwo 9,000. Na no njega. Nĩ njega. Icio nĩcio ũhotaga gũthomithia ciana ciaku? Ciana icio rĩ, nĩ ihotaga gũthomithia tondũ reke njuge mwanake rĩ, nĩ oirwo nĩ tata wao ũrĩ Dubai, sister ya mũthuri wakwa, nĩ arĩhaga school fees. No maũndũ maya mangĩ mothe kana nĩ shopping, kana nĩ mbeca ingĩ ciendeka ta rĩu nĩ kũragũrwo mbathi, mbeca cia mbathi nĩ niĩ ngũruta. Kĩndũ kĩngĩendeka cukuru, rĩu maũndũ macio mangĩ mothe nĩ niĩ. So thaa ici we ũgĩikaraga kũu ũkĩrutaga wĩra? Rĩu niĩ ndutaga wĩra gũkũ, ngakĩinũka holidays ta rĩu ta December ngathiĩ kuona ciana. Rĩu nĩ niĩ ndĩmatũmagĩra ũteithio tondũ mami nĩ agĩkũrire, mũndũ ũgĩkinyirie mĩaka 64 nona rĩu. Na rĩu kana gaka gakwa kanini kena mĩaka 2 na mĩeri. Rĩu nĩwe ũikaraga nao, nona ndangĩhota gũthiĩ mawĩra mangĩ na tũtirĩ, ti mũgũnda-inĩ, nĩ gĩcagi. Nĩ lesson ĩrĩkũ ũthomete na rũgano rũrũ rwaku ruothe tũkĩrĩkĩrĩria? Rũgano rũrũ rwakwa tũkĩrĩkĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũngĩona kana ka mbere mũndũ ũcio ndarakarora ta mwana. Ga kerĩ ndakarora. Ga kerĩ ona ga gatano ndakarora. Wĩbange. Tiga gũkĩga ta niĩ ũrorage mwĩyoere tondũ hau nĩho anga ndakuĩrĩire. Niĩ Ndĩrenda kuga we wakuĩrĩire mũrĩo? Gũtirĩ kĩndũ kĩanjũragire kĩngĩ no mũrĩo. Hatakĩrĩ. Ndingĩrũgamia nginya ngacibũ ndanagũrĩrwo kana cukuru yanarĩhwo. No mũrĩo wendaga we. Cukuru yanarĩhwo kana irio tũkarĩa mũthenya ũmwe igũrĩtwo nĩ mũndũ ũcio arĩ wika. No gũtirĩ kĩndũ. Nĩ mwega tondũ nĩ twateithanagia na nĩ ndĩmwendete ona rĩu. No rĩu rĩ, twĩ Bible yugaga wende thũ yaku na mũtikarĩanĩre. No ndũngĩkiuga ndũgĩkenete maica-inĩ maku tondũ nĩ mwakĩoya ũgakĩigua wega. No igua nyambire gũkũhe cia gũkena? Ũhoro wa gũkena nĩ biũ. Nĩ ũmũmicaga? Aca. Ndũmicaga kwĩyoya? Aca. Maũndũ macio rĩ, nĩ mathiraga. Nĩ tondũ wa heart breaks na ruo rũrĩa ũkĩgereire. Ningĩ meciria rĩ, ũngĩtuĩka damaged meciria rĩ, reke ngwĩre Ngũgĩ nĩ gũcoka, nĩ kwagĩra njagĩrĩte thutha wa wĩra mũingĩ wa mũtumia ta ũcio waheire nyũmba gwake nyina Tony, nyina Esther. Thutha wa andũ acio kũnjarĩria mũno, nĩwona? Nĩ gũcoka njokete. Warĩ na depression? Biũ. Ona no ũkorwo ndĩkĩrĩrathira tondũ karũgano kau nĩ ndĩheangaga. Wĩ iki? Ĩni, na ngecokeria. Ũkeĩra atĩa? Ũgĩkuona na kweria anga ndũrĩ hakiri na ngauga Na no kwĩyaria ũraria? Ĩni, rĩu nĩ niĩ rĩu ndĩ wika. That is serious. Na anga ndirĩ hakiri we. Ngehe rũgano na ngacũthĩrĩria by the way ona kũrĩ hĩndĩ ndehete rũgano mũirĩtu ũmwe akaigua. Kĩrũgama thutha wakwa magĩtheka. Kĩnjũria haiya, ĩ nĩkĩ ũrauga? Kĩmarania ngakĩrwo ngĩkĩmũhe karũgano kau. No nĩ kairĩtu kanini gatiakĩrĩ na ũmenyo atĩ nĩ depression kaugaga no No ithako. No ithako. Rĩu thaa ici rĩu ũngĩtũngana mũndũ ũngĩenda gũgũteithia angĩgũteithia atĩa, you know? Atĩ atige gũkwamũra, at least we wĩigue maica maku nĩ macenjia. Niĩ maica Nĩ wona ta ũgũbatara gũthiĩ counseling? Ĩĩ, no ũbatare. Tondũ reke ngwĩre mũndũ ndamenyaga nĩ mũrwaru. No niĩ nĩ njũĩ. Tondũ nĩ ũgũkira ũkona maũndũ. Ona mũndũ nĩ aiguaga. We mwene ũkeigua kana ũrĩa warĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ũrĩ. Tondũ okay, rĩrĩa ũkwĩyarĩria na ũgecokeria rĩ, na biũ biũ nĩ ũrona nyũmba ĩyo ndĩrĩ mũndũ rĩ, ndũkoragwo ũkĩmenya hĩndĩ ĩyo ũraria. No ũkĩrĩkia kwaria nĩ ũrealizaga harĩ ũndũ ũkugaga. Nĩ ũrabatara counseling. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ mũndũ angĩgũteithia at least ũigue nĩ Okay, niĩ kanyũmba karĩa rĩ, ingĩona ũndũ kanyũmba kau kangĩneneha rĩ, ciana Karĩkũ? ciakwa, rĩu kũu ciana ciakwa cikaraga kwa mami rĩ, tũikaraga mburoti ya mami, ya cũcũ. Kanyũmba kau nĩ karagwa Ngũgĩ. Na rĩu ciana ciakwa rĩu ũyũ ũrĩ two rĩ, grade 2 rĩ, nĩanjũragia, ĩ mami, kaĩ ũtangĩtwakĩra nyũmba ĩtarĩ box? Rĩu hau nĩho ndamenyeire kau getagwo box niĩ ndiũĩ. Mwana ũcio nĩ aragera ruo nginya rwa harĩa araikara, tondũ nginya nyũmba ĩyo nginya mĩanya. Rĩu ũngĩenda ngũhoere kĩ kũrĩ andũ aya akwa? Niĩ ingĩenda o gwakĩrwo nyũmba ĩyo. Macio mangĩ rĩ, niĩ ndarĩ nginya na macini ya gũtuma nguo. Ndaingatwo no igua nĩ ndagĩtigire nguo nĩ ciacinirwo ciothe. At least rĩu ndĩna nguo nĩ mwaka ũguo nĩ ngĩhotete ngaheo nĩ andũ ngagũra kamwe harĩa. Macini ndarĩ nayo akĩgiria nginya macini ngue nĩ endirie akĩmĩkundĩrĩra. Ndirĩ rĩu nona ona korwo no kũiga wĩra ndingĩkĩiga ndirĩ na macini. Kothi ĩkĩrĩ kĩongo. Rĩu niĩ tondũ ngĩrĩ o no ndĩragĩetha rĩ, ndingĩakĩrwo nyũmba tu thiĩ na mbere na gwetha maũndũ maya mangĩ rĩ, ĩ nyũmba ĩyo nenanehe nĩgetha ona mwanake ũyũ Nĩ to kũgucia ũngĩkĩgucia kanyũmba kau. Ĩĩ nyũmba ĩyo ĩngĩnananehio nĩ ũguo. Niĩ nĩ Nĩ ũkwĩrutĩra wĩra. Wĩra nĩ ndutaga na ingĩkĩona wĩra ũngĩ onakorwo no wa gũgĩtuma nguo icio ndingĩthũra. Thank you. Tũhe namba yaku rĩngĩ mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria, you know, angĩkorwo you know, mũndũ ũngĩenda kũmũteithia, you know, they are, we are, we have well wishers, good people, rĩngĩ ũngĩmũteithia, rĩngĩ ũmũhe mabati merĩ, mabati matatũ, mabati mana, na rĩngĩ ũkĩmũhe kana rĩngĩ ũmũteithĩrĩrie nĩgetha ambĩrĩrie wĩra ũcio. Ta tũhe namba yaku. Okay, namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 822 325. 0723 822 325. Indo icio ndakũhoera nĩ njega? Nĩ njega mũno harĩ niĩ. Ndũkĩyarie tondũ ũkĩrĩ o haha. Eroreri reke nyambe njuge nĩ wĩhia wakwa nĩ wana wakwa na ũrimũ. To mũndũ mũgima ta niĩ wĩna hakiri ithano ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo haha akĩhoya. No nĩ gwathire ũguo nĩ ũndũ wa kiugo ũtumumu wa wendo. We ũtarĩ ũrahika ndũgetĩkĩre gũtumuma, hingũria maitho tene na ũrore kabere. Ciana ici ndagĩire ndigũgĩte tondũ nĩ ciokire na rĩu citirĩ na ha gũikara. Nĩ makĩrĩ tondũ nĩ maragĩkoma no ti hega mũno hatingĩganwo. Ingĩona mũndũ ũngĩndeithĩrĩria na ibati rĩmwe kana kĩndũ kĩngĩ o gĩothe ũteithio wothe. Ndĩna kothi ya gũtuma nguo, macini ndikĩrĩ nĩ yendirio ĩgĩkundĩrĩrwo. Na ingĩkĩona ũndũ ingĩgĩteithĩka ũrĩa we ũngĩona ũrĩa ũngĩhota kũndeithia no ngene. Namba yaku ya thimũ rĩngĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 822 325. Thank you. Ngwĩciria ino nĩ akĩyaria na nĩ njũĩ mũndũ wa kũigua tha na mũndũ wa kwenda gũteithia no egũteithia na nĩ njũĩ no gũkwagĩrĩra thutha-inĩ na nĩ wega ũthiĩ counseling nĩgetha ũhote kwaria maũndũ macio. Ĩno no njĩra ĩmwe ya kũhona. When you speak things out na ũkahota kwaria nĩ njĩra ĩmwe ya kũhonia ngoro yaku na rĩu nĩ ũkũhona na nĩ ũgũtũngana na andũ ega mũno gũkũ. No wende mũndũ? Niĩ mũndũ gwa thaa ici tondũ ona ndikĩrĩ na ng'ombe kana mbũri rĩ cingĩrĩithio rĩ ndingĩenda. Kwenda gũikara ũguo? Rĩu rĩ reke nyambe njikare ũguo tondũ guothe no rikiki. Gũtirĩ kĩndũ kĩroya. Iburu rĩhinganĩte kũhingana? No response. Ĩĩ gũtingĩoya. Irio ciothe ciĩ thĩ? Irio ciothe rĩ ciĩ thĩ. Thank you. No, rĩmwe tũthikagĩrĩria, we all listen to these stories. Nĩ wega gũthikagĩrĩria andũ na kũmahe opportunities ya kwĩyaria. Nĩkĩo gĩtũmaga tuge tũthikagĩrĩria tũtekũmajaji. Na no njũĩ hena kaũndũ wathoma. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Niĩ ndirĩ na mũndũ ũngĩ nguongerera. My energies are so down. Promito marĩ o kuo. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Thĩinĩ Afrika marĩ o kuo. Thiĩ na wega, tigwo na wega itikire andũ makonana. Nĩ tondũ wa Karanja MC, tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ wega.